Faruthi TV, wega umagana muciĩ. Hinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo nĩ Doxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ege ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hũgũrũrũ-inĩ cia barabara ya Thika Super Highway nĩ rĩngĩrĩria town rĩrĩa ja hamwe namo nĩ Juja Masto, Juja Gashororo, Juja Farm, Juja Athi, ona University na mangĩ maingĩ. Agĩkũyũ aingĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciganĩire ikĩgũra Juja, kuona no kuo gũtigarĩrĩire tĩri gĩkũyũ-inĩ. Na nĩkĩo Maliland Realtors Limited tũrakũrugũrĩria Shilo Gardens Juja Athi. Nĩ 9.8 km kuma Rami na ndagĩka 4 kuma Juja Athi Shopping Center. Ningĩ kwĩna maĩ na thitima. Gũra kaci rĩu gwa thogora wa 690 ũrĩhe na mĩeri 2 kana 790 ũrĩhe na installment ya mĩeri 4. Wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 200. Thogora ũyũ nĩ title inclusive. Aria na Faruthi ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008 kana CEO kũgerera 0720 203 721. Maliland, title no nginya. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Nĩ tũragũtĩĩa Mwathani, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa magegania maku. No twendete, no twĩciragia, no tũrũmbũyagia. Nĩkĩo mũthamaki ũtũrehete mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũtwarĩrie, nĩgetha ũtũhotanĩre, nĩgetha ũtwĩke maũndũ manene na maũndũ ma magegania. Mwathani, we nĩwe ũbutagĩria andũ itambaya iria mekĩrirwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, thĩinĩ wa mawĩra mao, thĩinĩ wa mathomo mao, thĩinĩ wa destiny ciao, thĩinĩ wa biacara ciao. Mwathani, tũrĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũbangĩte, nĩwe ũharĩrĩirie nĩgetha ũtwarĩrie, nĩwe ũharĩrĩirie nĩgetha ũtũtungatĩre, nĩgetha warie na maroho maitũ, nĩgetha ũtũkinyũkithie Mwathani na njĩra nene. Awa nĩ twakiria mũcukani na mahinya make mothe, nĩ twakiria mũcukani na magongona make mothe. Twarie hinya wa mũtharaba, twarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo, twarie guorio waku. Mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria, mũndũ wothe ũratwĩrorera, ona mũthamaki ũka ũtwĩrorera, Mwathani reke amũkĩre hinya mwerũ. Kũrĩa aragiragĩrĩrio nĩ mũndũ Saitani akĩrĩte nĩ twameftia, kũrĩa aragiragĩrĩrio nĩ mũndũ Saitani, maũndũ Saitani abararĩte thĩinĩ wa mũndũ make nĩ tweftia, twandĩkarĩa ũhotani waku. Mwathani tũhũthĩre ũmũthĩ tũkĩaria maũndũ marĩa tũkwaria, reke we ũtĩo, reke we ũgocwo, no thiĩ na mbere kũnenehio thĩinĩ wa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Well, thank you so much. Mũrori wa Farondi wa Thayo TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ, ngatho nyingĩ mũno makĩria, na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 31 mweri wa Oktoba mwaka wa 2024, na ũguo nĩ ta kuga atĩ rũciũ twĩ November, koguo tũtigia thikũ 61 nĩgetha mweri kana mwaka ũyũ ũthire. 61 days. Mweri ũrahana tũrabarĩrĩria na deputy mwerũ. Actually mweri ũrabanĩrĩria na deputy president mwerũ. Kũringana na gũikara. Kũringana na ũrĩa korona gatagora ikara. In fact rĩu gũte president ta hiũkire kũrĩa Ngakũ nĩ ũndũ wa kĩgomano gĩa komesa. Rĩu ngwĩciria twĩ moko-inĩ mega ma Wetangula bwana. Kataburu. Moko-inĩ mega. Nĩ kũhiũkĩte page ya State House na ndona ta mũnene tekũgũrũka. Na nĩ kũrĩte tatarĩ kuo we. Gũtagĩkorwo hihi. Actually nĩ amũkĩrirwo kũrĩa thĩinĩ wa kĩgomano gĩa komesa summit ya 23 kũrĩa Burundi. Koguo rĩu thaa ici as we speak tũtirĩ na deputy president, twĩna Mũhagũre na ũtarĩ ũraconwo ini. Koguo acio tũtingĩmeta deputy president for now. Reke twambe tũkorwo twĩ moko-inĩ mega ma Wetangula. No meru kũringana na order iria CFTO wetu na ũrĩa ũrarĩ ho. Ta no meru ngũndũ cira ndũgĩtwarĩtwo mbere nginya hau tũrĩ. Na twĩ no ũtarĩ mwĩhĩtithie na mwamũre ũtarĩ mwĩhĩtithie. Koguo kamwĩkĩrie kura. Ũngĩnĩmĩte wabici biũ ũrĩkũ kana imo rĩu nginya hau tũkinyĩte rĩ, no meru nginya hau tũrĩ. Hau tũrĩ ndarĩ ofici. Ndarĩ wabici. Tondũ rĩrĩ nginya hau githĩ tũgũthiĩ. Kũringana na igoti rĩrĩa kũringana na rĩrĩ hana rĩ. Ũũ ndagirĩrĩirio. Nake rĩ nĩ Mũhagũre. No ũyũ ũngĩ ti mwĩhĩtithie. Ũũ ti mwĩhĩtithie. Koguo twĩ hau gatagatĩ-inĩ. Koguo as per now tũtirĩ. Koguo twĩna speaker. Twĩna Wetangula. Twĩna speaker. Sawa. Koguo rĩu nĩ wega. Rĩu ũguo gũkĩhana na tũgĩcokia ngatho kũrĩ we mũroreri witũ wĩ tũrũmagĩrĩra. Nĩ tũgũkaribisha thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ũkĩmenya mwaka nĩ gũthira ũrathira, twatigia mĩeri 2 nĩgetha mwaka ũyũ wa 2024 tũkorwo tũkĩugĩra ũhoro. Na no wega ndũgagĩtuĩke ũthamaki-inĩ ona nĩ ũkũ-impeachwo, tondũ rĩu nĩ ũragĩbatara ndũhe maũndũ ũngĩka rĩu ũimpeachwo. Kuo nĩ ũgũikara he Ngai mathaa mothe. Njugaga atĩrĩrĩ, no na maũndũ-inĩ maya mothe marekĩka wega ũkamonaga nginya kĩroho. By the way ona gũkĩrĩ andũ me-impeachire ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na no twende macoke kũgerera tabarĩra ĩno. Kũrĩ andũ me-impeachire makĩeftia makĩhera makiuga niĩ ona ndikwenda ũhonokio ũyũ na nĩ wa mboire nĩ wa producer hena andũ atahoreirie na gũkũ nĩo matũmaga nyamũ ĩno ĩtũ affect, tondũ kĩrĩa mũndũ arerorera na gũkũ rĩ kiga producer kirĩria arĩa mena kũrĩa tondũ kweheria Facebook rĩ gwĩcia tio option easier ta kũhoreria arĩa mena gũkũ kĩrĩa mena kĩrĩa studio B na C na tondũ no kwĩkĩruta wĩra mũritaritũ by the way studio yeah.
Riu ndioi ka tu sawa. Gwisi ana ndo no maturi tu sawa hau kana. Ha? Okay. Good gwisi tu sawa ri. All right. Yeah. Good. Riu ndakathie mwe kwa mwe ni ndo ndaka icio twa cia githii uguo. So karibuni sana inyuĩ mũkĩrĩ gũkũ akina Regina David Hesi Mwangi Lucy Njeri Monica Alice Ndung'u nyenye ndakumũtambũra Bethi Ndung'u Kevu Dama mũrũgĩtwo Mĩrĩ wa Mbui Valencia Cyrus Kariuki Rosa Wambui Judy Lesingo Patience Boro Margaret Githaiga Elizabeth Wanjiro Rita Wanja Ruth Kamau Faith Mwema mũrũgĩtwo William Gicho hena Jenny Gigi, Grace Kariuki, Sarah Ndong'u, mũndũgwĩtwo Grace Kulia, Liz Kenothia, Gladys McCormick, Lisa Wawero, Duta, mũndũgwĩtwo Mary, hena Agnes, Faith, Eva Grace, Matha Mugatha, mũndũgwĩtwo Sarah Ndong'u, Kimani Maina, Agnes Nderito, Mary Wambui, Nene Karen, Beth Ndong'u, Naomi Tony na harĩa angĩ othe moka nĩgetha tũigue ũhoro na nĩwega woe link ĩyo wĩkĩria arĩa angĩ tondũ gĩthomo kĩa ũmũthĩ ti kĩhũthũ ũguo na ti kĩritũ no nĩ gĩgũbatara mũndũ athikĩrĩrie wega tondũ maya nĩ maũndũ mamwe marĩa andũ aingĩ matindaga makiuga tũkathe ona ntigo ũguo nĩ mabata barũthi ũngĩrora gũkũ kwĩna mbica nginya andũ mĩirwo nginya nyamũ ciũragĩtwo nginya nyũmba-inĩ cia andũ nĩ ũrona mana after mahao marĩa ndĩranjĩrĩirie andũ ũngĩrora mahao maira rĩ nĩ ndĩranjĩrĩirie mahao makũrikaba twere destiny cia andũ andũ cihumbĩrĩtwo na ciyĩtwo na ikandĩrĩithio na no nĩ mũndũ ũmwe ũrarĩ kanitha-inĩ mũthenya wa ira aruga atĩ after mahoya maira atĩ tũkĩrĩkie kũhoya atĩ mararutire wĩra mũno atĩ mamu wao nyoka aracomokire kũrĩa nyũmba kwao ĩratũrĩte ehithĩte na nĩkĩo ramĩra nĩwe ĩno ĩroragwo na kuma hĩndĩ atĩ mwĩrĩ wake rĩu wahũtha ĩroimire ku nyũmba ĩrakoragwo nyũmba nĩ ĩratũrĩte nyũmba nĩwe ĩno ĩratũrĩte nyũmba nĩ immediately after mahoya maira ũngĩrora ire nginya ndinabundithio na hanini ndenjire kũhoera andũ mũno tondũ nĩ ndaiguire in fact from Karaibu ndathire Mandi ndaena gũkũ Nyĩrĩ kĩrĩ othaya kũndũ tũraĩ kũhoya ngĩigua na nĩkĩona nginya ndoka na topic ĩno na nginya mweri wa November othe ngũkorwo ngĩhoera maũndũ macio mothe tondũ kwĩna andũ barũthi thaa ici mabatiĩ gũkorwo me kũndũ kũnene mũno na ti kwenda kwao no okorwo he gĩtambaya gĩa kĩrũthi no mĩtũrĩre yao makĩgirio gũkorwo he kĩroho gĩokire kana mĩario waririo kana kĩũndũ caitani arehire kana mũndũ warũgamire harĩa ndakinyĩte harĩa hagĩrĩire ũngĩnjĩra atĩ barũthi kũhoya mahoya maira ũyũ arahũrwo na mamu wao atĩ nyoka yumĩra nyũmba tũratangathaga foundation maũndũ macio mothe irekerio destiny ĩno ti nyoka nini we ĩno nĩ nyoka nene mũno na ndĩrari horo wa ira no na ira haya ũyũ nĩ ũkiuga njĩra atĩa hello pastor today when we are praying for manifestation ndĩrari horo wa ira akauga atĩrĩrĩ akauga I was waiting for school's letter which has taken long to come. I had written emails to them until they told me not to send emails again. Ruira twarikia mahoya after prayers today Jehovah did it. Immediately for mahoya maira kira turitetereire kironga. Wow. Fraude dina testimony cia mahoya maira uria Ngai arekire. So meaning kwina undu na ndikio ndecia ni da sense nikio tukira topic ino ngoma nje kurehe network niki tando hena andu thaa ici biashara ciao na miturire yao igucenjia completely na Ngai eke maundu mana maigania. Fraude no ngoni testimony cia andu me haha no ni nyumba yake ya rumu bedroom ithathatu na aketikiria aria holy communion atiegwo kanyumba na tondu methaga magie mwana gibatha in fact iko ni testimony yake hari riu arakiuga na meri you know I conceived twins and now 8 months. Wow. Na turitagite mwana netke mokireti na muthuru agitaga ni thiini tukiria giathi te magitikia mari giathi ni magia twins na thaici mena meri 8 mena twins ira ndire na mutumia omwe urare positive for many years muthuru wake akwire 20 what girigire na inya akiukirwo ni andu ao akirumumura ugithaka ukihana oroguo mutumia ucio atikirie ati ni gutiri murimo kungira murimo kundanga na ndi muhonu andu makimurwa ni gukua as we are talking 20 atrak from 20k 2014 sio no wathirire so ndira kwira andu aya kwina na fruthi ni wega andu mamenye kwina grace irekereirio andu kwira ma wife ndirigwire muthenya wa ira andu othe turahoya nao makihura thimo baruthi testimony ile mararutaga ona ni ndaigua
They were powerful testimonies. Meaning rera nä rä cenjetie. So angĩkorwo hena gĩtambaya kĩrĩa igĩtu igũrũ rĩaku tũgĩthiĩ mũthenya ũmũthĩ ndwĩte neighbor ndwĩte nginya mũthuri waku twĩtĩkanĩrie hamwe. Wow. Kids, ngure habiru igere nigetha tuingire thiini wa kiugo muthenya wa umuthi na no wega gukuririkania ati tabarira ino irugamirirwo ni Express Terrazzo Center na handi enda kwariria mundu wothe uraka mwako kana ne cukuru uraka thiini wa bururi wa Kenya na gutira makani hari uramiaka na ni wi ni bataire gwikirwo Terrazzo tu ni turekira cukuru nyingi muno makiria ni gwenda waranirie na Express Terrazzo Center marina special package kuri andu aria maraka macukuru aria maraka makanitha na aria maraka flat na apartment cia gukomborithia. There is a very special package for you people. Aruko no nyende wanarie na Express Terrazzo Center o riu na ihenya muno tondu mena package ya holiday turorete thiguko ya Christmas na riu kwina package njega muno makiria we uraka shukuru we uraka kanitha na we uraka apartment kana flat cia gukomborithia mari na special package thiini wa wendia wa materials cia Terrazzo na ginya gwikira installation kuko ni gwenda wanarie nao immediately ndarikia ndumiriri ino ni gwenda mahurire na baya thimu 0798 333 0798 wena weraka mushi waku wangu ikara we uraka thibitari we uraka kiganda we uraka mukawa we uraka kire giothe gukorwo giaka mahinda-ini maya onoko uraka fegi kana sako na ni urabatara gwikirirwo Terrazzo ni gwenda waranirie na Express Terrazzo Center wamera waigwa gukugo Bũrũri wa Thayũ TV ona we ni ukuheo discount a very special one nigetha ona we ukorwo uri umwe kana wigwo nawe at least we umwe wa andu aria makire mbere thiini wa guku bururi-ini na depending na hari uragiaka na wira wa Express Terrazzo Center ni wikuranire na actually marekira thiini wa county 47 kuga haria hothe ungikorwo thiini wa bururi witu wa Kenya ni gwenda waranirie nao na namba ya thimu ni 0798 0798 nigino mangetio macerere haria Eastern Bypass iri ya Kamakis wahetoka RFH Hospital torathi na rwai signboard ciao nduneire hau barabara-ini ona nduka ya wengetheire bara ni joni ukumwona to uguo makwendagiria material na magacoka mageka installation koguo no garantie na otha ici na ni joni ukuheo discount ya mahinda maya mathiguku ndikiririe na kuria Juja Shilo Gardens kuria mwana wa Juja project yo naone kurikirira rarikirira na ni no nyende itanarika witigirire kana utigirire no ahuria gafuroti yo no korwo no kamwe turendia thogora wa ngirima na matatatu manaite cash na 790 installment a deposit of 150,000 project yo tigetie less than 10 plots na kungikorwo bio gwe kundu ingenda o invest na jirani na muno makiria ne Juja to Juja ni kurakura na wewe ndagwa kamushi waku wa gwikara tabaka no gutume project ni no itari na guaya nigetha ugure gafuroti giaka mushi waku wa guikara nigetha wona woima gaf kana woima kuria diaspora ukona handu ha guka guikara Kenya we urenda gwaka mushi wa retire tamaka Juja thi nikuo gutigarireire with a deposit of 150 no hote kuoya gafuroti kamwe tutanathirikira tutigarite less than 10 a less than 10 can be 5 can be 4 can be 3 can be 1 or can be 8 koguo kirio gwika ni kuhika oya namba ya thimu aria na ithuĩ thaa ici 0798 008 008 kana wali na Mr. Maina 0720203721 thogora ucio ni inclusive of title deed na deposit ni ngiri 150 itigarite less than 10 plots ako ni urendaga ndwarie na ni oro riu kana Mr. Maina wigwatire kamwe kure mwana wa Jujathi. God bless you so much. Yes Ni ndikire mwega riu ri yes ya tuigire mwe kwa mwe nigetha tugerie kuhikana na mathaa ma swearing in no ko yende time kwa bilia thaici riu nigetha andu maigwe kiugo na meka wega marikio riria turambia tabarira maundu maigoti-ini riu tutanona breaking news cia swearing in nika tugie thiini wa kiugo by the way uratura ikara hau tuna ithaa rimwe tu we have one hour hapa ria kwaria koguo ni wega undegererie ntandu maundu maria ndenda kwaria I know ni topic ndito na ndikukuhania ati ni topic ngurikia ndingirikia ndandu ndirenda ndikie asa
ndio ni borothi ndatengera handi getha ndikire ndire mutengerie kaba ugatinia ukari tano fata witu borothi tikurekia topic fata ito borothi ni andu kunyita kiria kiario na unginyita point ithatu unyite mutho ucio point ithatu ndiria fatara ukinyi 10 to no nginyi 10 otukanero so kaba toko to naisi ithatu kaba ithatu ukuririkana ukiri 10 utararirikana yes so borothi katuthome thini wa Isaiah 25 muhari twajiri muhari wa inya Isaiah 25 muhari wa inya ndena kuri horwa evil spiritual covering na veils na nwega borothi ndari ko mundu wothe athikiriria ni kuri covering igiri common muno we have godly covering and demonic covering Ngai witu no ni ahubagira ithue na kahumbira na ciana citu na ni kuri ungodly or demonic covering daimono no ikuhumbire borothi teru we na nyumba yaku ri muri agitere ni na nyumba yako turi agitere tugitero to ni Ngai tando Ngai ni agitagira andu ake thini wa thia kiroho ni kuri kaba cia kiroho igitagira andu tugithi barabara ri kwi mibango tubangagirwo tutoi kwi miguo tuikagirio tutoi kwi na andu maturumaga tutoi kwi na andu matuthiagira coach tutoi Ngai atugitagira na kaba iyo no ni kuri kaba ngi demonic icio nä cio tågiragä to succeed igiragä tå thiä na mbere igiragä tå rute biacara igiragä tå hikanie igiragä mbeca citå citåteithie so nä kå rä covering icio na tå gä cåthire maå ndå maya rä nä ngwenda twäthärie kaba ici cierä no må no ngwenda kwä egemera rä rä itamba iria ciäkä ragä rwo andå na njä ra ĩtarĩ njega so reke twambe tå thome hau nä getha twambe tuone Isaiah 25 muhari twajiri muhari wa inya we ukoretwo ri uriro-ini yes we ukoretwo ri uriro ri athini yes ko akiari horo wa Ngai ri eraga Ngai athini na ri uriro ri abatari hindi ya menyamaro yao so kogo toroni ha Ngai ni uriro hinda twina mathina twina mabata ri uriro ritu ni Ngai handu ha kurira hindi ya kihuhukanio so handu ha hindi ya kwenda kihuhukanio ri turagira he Ngai ona ta kiruru gia kwiyua riua we niwe kiruru gia kwiyua riua hindi ya kuhiuhite ni gukorwo mihumu ya aria matari tha ihana kihuhukanio kiria kiguthaga so koguo ni kuri mihumu ya andu matari tha mangikuhuna mihumu yao ikunine no hindi mihumu ya ikio ri tuhithaga bado he Ngai rera turi foundation ningi ihana ta urugari wa weru-ini we niwe ukiragia ngui ya andu akungio ta uria urugari unyihagio ni kiruru gitu ni ndio kabarothi gutararia vasi icio no ndenda go concentrate na vasi 6 na vasi 7 na vasi ya 8 ni ho ndenda concentrate no muno ta thombo ndo mande kumugite kirima-ini giki ni kuo Jehova mwene hinya wothe akarugithiria andu othe iruga ria irio kirima giki kiragwo ni kirima gia Zayuni Ngai wa niho akarugithiria andu irio iria njega so kogo ni kuri hindi Ngai arugithagiria andu irio na akamarugithiria irio iria njega oh my god iria njega muno na iruga ria ndibei iria njega muno na ria ndibei iria njega muno iruga ria nyama iria njega muno ndikani riguo Ngai arekerire njega muno sando borothi ni Ngai atwo ko ndathima ri agathimaga na kiria kega muno ngari iria njega muno mundu uria mwega muno biacara iria njega muno so ndarera nä irio njega tu aria nä iria njega muno na nariko he mundu atorera ntananjĩrĩria wega haha Ngai arokuhe kiria kega muno rabatarania kana nyumba-inĩ yaku kana ciana-inĩ ciaku Ngai akuhe kindu kiu kiega muno kiri urabatara ona ndibei iria njega muno makiria ndibei iria njega niguo ni kirima-ini araherwo ko indo ici kirima-ini indo iria njega muno nyama ndibei yani maundu maria mega ni kirima-ini no hena thina kirima-ini kiu araherwo maundu maria mega tareke tona thina ni ki mwarwo mugonja kirima-ini giki nikio akanangira tamu uria wohanĩtie andũ othe abotige kirima kiu ni kierekira irio iria njega muno ndibei iria njega muno maundu maria mega meko kirima-ini kiu na ni andu marekirwo no andu marekirwo ri mena tama so koguo bũrũri ngigirwo kindu kiega haha ri na wi muhumbire ri no ukione tugikiona so no turugaga atiriri ndire kindu njigirwo ni Jehova no thina ti ati nduri kindu njigirwo ni Jehova wigeirwo no hena tama wikiritwo kiria wigeirwo haha ni Jehova ri tandu tacokera riki muhari wa 6 kirima-ini giki nikio Jehova mwene hinya wothe kio Jehova mwene hinya wothe koguo turabokoro turabeskaimbirwo Jehova uria uraria ni Jehova mwene hinya wothe na taru ni mwene hinya wothe ri kiria ndikirite ni egwika gutiri ungigiriria to ni mwene hinya wothe akauga atia akarugithiria andu othe iruga ria
irio iria njega muno. So ararugithirie kirima-ini kiu irio andu kanye tugariganio na hau irio iria njega kirima-ini kiu ehe na iruga ria ndibei iria njega muno na ndibei iria njega muno kirima-ini kiu iruga ria nyama iria njega muno kirima-ini kiu ona ndibei iria njega muno makiria kirima-ini kiu kira maundu maria mega kirima-ini kiu no ruthi rwa kirima kiu ri andu maria mekurugithirio ri hena thina we muharu wa mugwanja iruga ni muharu wa mugwanja geke nikio akanangira tamo uria wohanĩtie andu othe koguo wohete ti amwe andu othe haya baruthi ndauria tiriri ha hena mai mona mai ko mega ri na wina tama ri no umone so onoko ne kumurugithiria irio ri onoko ne mukumuheithio ri njega muno ri as long as mena tama na tama yo ti physical mogionekana ni tama spiritual so ti handu mugutugana mundu wone na tama asa so hena irio njega maigirwo no mbere irio ici ri ngai rauga andu aya arathondekera ri matingiona kiria aramathondekera matingihota ku enjoy matingihota gukenerera kiria kiega manetwo tondu hena tama haya tama thomere ringi tama yohana atia kirima-ini giki nikio akanangira tama uria wohanĩtie andu othe ne hega ati akananga tama koguo ati tama no anangagwo destroy the veil in fact egithogogete tiri destroy the covering hwina gitamba ya kihumbirite andu ngai akugwa kirima-ini gikiri ni ngathukangia ni ngataruranga gitambaya tondu buruthi thiini wa thi ya kiroho andu ni mekagirwo itambaya mutumia no ekirwo gitambaya aturemeretwo na muthuri wake na ti kwenda ni gitambaya gekirwo haha muthuri wake ndona kindu kioke mutumia tondu no gekirwo gitambaya muiritu no turi na gitambaya ndahikaga na ti kwenda he gitambaya ikirwo haha nigetha ndakonekage mundu no athomeneke masters no hena gitambaya nigetha ndakanaiteithike tu he gitambaya ciikiragwo thi ya kiroho nigetha ndugakenerere kiria ngai akuhaririirie kwina irio njega kwina irathimo kwina mundu mega ngai araria no andu aramathondekereire njogeri matingiciona tondu hena gitambaya koguo ngai akauga atiriri nigetha mone kiria amahaririirie nigetha makenereirie iria amahaririirie no nginya gitambaya gefutio na bũrũri tũka thĩinĩ wa studio no ya barothi tũtangathe ũndũ ũyũ gĩtambaya ũgĩothe kĩrĩa kĩrĩirwo ciana ciaku atĩ ona ciathoma cigathiĩ na mbere no nginya gĩtambaya kĩu gĩtaroragwo kĩrĩa gĩtambaya gĩkĩragwo nĩgetha mũciĩ waku nĩgetha ciana ciaku nĩgetha biacara yaku ona nĩgetha mwĩrĩ waku ndũgathiĩ na mbere gĩtambaya kĩu Ngai nĩ ataroraga tathoma mũhari wa mũgwanja nĩguo Ngai arauga atĩa kĩrĩma gĩkĩ nĩkĩo uria wohanĩtie andu othe tama wohanĩtie andu othe so nĩ kuohwo no kĩũria no wohire no wamohire tama ũyũ tondu hena guo tutire no wamohire no turomena tama umahetwo naguo haya tatiga wona yarafu na cuka uria humbirite ndurire ciothe koguo hena tama na hena cuka tama ri wohanĩtie andu othe na cuka ri uhumbanĩtie ndurire ciothe haya arafu gikuo nikuninwo gikaninwo nginya tene so ndio nyito wega muno meaning as long as gitama giki gikuo ri matingiona kiria Ngai amahaririirie na cuka uyo ni uragiriria mone kiria Ngai amahaririirie na ni tando gitama kiu ri ona gikuo gikuo ni kirero gitama giki giataroragwo ri niguo gikuo kirebuta meaning ni kuri gitama nginya giathe ya kiroho gituma gikuo story ciumaga family ni kiruga gitama giki gibutari gikuo giki ni kiauma arafu giki gibuti ndenda unyitwega muno ri foundation ya umuthi ona tiemwe ri foundation nigetha unyite ehe ningi mwathani Jehova ni akagiria maithori kuma mothio mothe no gitambaya getaroragwo ri niguo gikuo kirebuta na niguo maithori marefta meaning gitamba giki kirari hori nikio kirarehaga gikuo na nikio kirareha maithori koguo gitefutite ri no guture gikuo gitefutite ri no guture maithori tando gitamba kiu bũrũri kuri family turite na gitama no niguo Ngai andikani muthenya wa mandi they are demonic veils andu mekirirwo miturini yao na nikio no uturi atakuoneka nginya handu kuheo promotion no uturi wiri-ini miaka 10 no mundu ungi waingira hau we akoneka we nduroneka we no uturi wigite biacara andu customer maguragire uyu no we nduragurirwo ti tandu ti njega no tondu biacara yaku ikirirwo gitambaya nigetha ndikonekane biacara yaku ni yakuire eho no ni nguo kihingo giaku kiho ni gikuo biacara mathomo maku no ni makuonekane tondu he gitama gikiritwo no ngiruga tiri kirima-ini kirima giki kwina maundu mega marathondekwo no tandu wa gitambaya no nginya kiambe giefutio kiuga ni ndirefutia gitambaya kiu hai tathoma bwacio ngiruga atia na rumena ruria andu ake mamenetwo nine so ndikana igwa auga gitambaya gefutio ri niguo gikuo kirefuta niguo gisoni maithori marefuta niguo na rumena
Meaning kwe andu maturite na gitambaya na nikio kindu giothe na mangika no kumeneka ti kwenda he gitambaya na gicuka gekirirwo handu haria na tambore kihau niga namba ndario ndire gutari haha o riu Vasilo gati na rumena ruri andu ake mamenetwo na ruwa runine ruthire thi yothe. That's the thing. Arunine ruthire thi yothe no atanamba gwika uguo auga aramba gutarwa gaki gitambaya na gicuka na tugo gitambaya giki na gicuka ri ti kindu physical ti kindu ngiona ni kindu spiritual na Ngai akeri iguri munabii wake ri ari iguri si akoja in fact kira make muno ari iguri Zion no githoma madako Zion ri madako mwete Zion ri nikuo kundu kuri gokorwo na ukuri nikuo kundu kuri ko uthingu nikuo kundu kuri andu a Ngai makenyitira kire gikiao that Zion meaning Ngai akeri horo wa Zion ri ni kundu gwake gwotira kindu kire gikiao no rugo ku Zion kore mafati ko gwotira ri nikuo mekiritwo gitambaya meaning ino ciao ci hau no ni andu agitambaya gikiri matingigwatira no gu niguo kuhanagire mutoro muthi na ndugo borothi kwi vero maita meri kana covering maita meri na niguo ndari mundu wothe uranyita njuge atiriri thiini wa Biblia kwina spiritual covering niguo ndauga there is what we call the godly spiritual covering Ngai ni akabaga andu ake and there is what we call evil spiritual covering demonic covering gomania taketo maithiru for Ezekiel turuga hanini thinu for Ezekiel turuga hanini thinu for Ezekiel 28 verse 14 Ezekiel 28 verse 14 ogerera Lucifer ekore igor erago etago cherub that covereth nego King James mwitete kana moraika mokerufi uria wahumbagira uria wahumbagira ritoro kuhumbira ritagwo saka na Kihibirania kigo saka kiminete terere uria wahumba wale wekegira ruirigo hedge or to shut in or to block or to overshadow koguo meaning Lucifer igoro ri wira uria hetwo ri ni kuhumbira ni kugitira ni kugard na uma igoro ri maguta maritereirio ri ndateire no kure matukire corrupted magituka ru ni mathie kando koguo okire guko noka guko ona maguta macio bado aikurukire namo na nikio muthe Saitani kirie kaga still nego kafa adu nego kafa mitorene adu nego kafa ngurure adu nego kafa destiny cia adu nigena matiga kinye hari hagirire so destiny no tuike covered mutorere wa mundu no humbiro munigo nikikira tuma mundu hane gutikwenda mutorere wa mundu no wahumbirirwo tando ni humbagirwo na ndenda nyonia mundu rathikiria ha undu maundu Bible yariti haha nekagenie mu tareke tuthire rubora Suleimani imwe rubora Suleimani imwe rubora Suleimani imwe muhari wa ithano rubora Suleimani imwe muhari wa ithano rubora Suleimani ya regatiri yes niende muiro no ndi muthaka yes that's it na ni wega aruga ni ndi muiro no ndi muthaka na ni wega kwiraga aruga ni ndi muiro no ndi muthaka inyue ari a Jerusalem jirete ota hema ciake ndari jirete ta hema ciake ndararega ena weakness ena uiro no ni arakenera uiro wake na ndukanete kire weakness yaku ekurimeti gwika uria ureka no ko uiro waku no wa muthemba fulani o mundu uiro wake no ndugete kire uiro waku huthirwo gukunina jirete ota hema ciake ndari gira ota itambaya cia gucuria hema cia Soro no ndi mwagiru koguo na ndi muiro no ndi mwega ndi black beauty tiga ikondora ndi muiro tiga ikondora ta ndi muiro tondu njirete ni kuhia ni riua njirete ndandu akuhi koguo kiria kinjiretie ri ni riua rinjineti cio tiete ndari muiro no ni mathina manjire na kwi andu mairo gine mathina kiundu gigoka magiga kuiria aria maito ni mandakarire ni mandakarire makendua murori wa migunda ya mithabibu mamurakarire makamutua migunda murori wake amithabibu tiga wona hau no mugunda wakwa wa mithabibu ni ndi urekereirie so no igwatwitwo ki murori wa migunda ene roti wake agate wake akaro ene so ni kudaivatwo ateithagia andu ngeno ndareteithia ari angi mathiage na mbere no ndagathi na mbere na ndahoya muthenya umuthi ndukarore andu angi migunda ya mithabibu na waku mugunda ohana uguo ndwathi na mbere no ndenda hukienda niho ararie niho ndenda nie atiriri we nyendete tanjira haria urarĩithĩria rũru rwaku rwa mbũri njĩra haria ũkwarahia ng'ondu ciaku mĩaraho nĩkĩ
ingĩikara atĩa ta mũtumia mũhumbe maitho ndũru-inĩ cia arata aku. That's it. Koguo atĩ ingĩikara atĩa ndĩ mũhumbĩre maitho rũru-inĩ. So ruga atĩrĩ angĩkorwo wĩ handũ na ndũramenya ũrĩa ũbatiĩ gwĩka wĩ mũhumbĩre maitho. Koguo ruga atĩ ndikwenda gũikara ta mũndũ mũhumbĩre maitho ndĩ rũru-inĩ. Ndikire harĩa ndĩrĩ batie korwo ngĩmenya ũrĩa batie gwĩka. Meaning bũrũri no korwo wĩ handũ no ũhumbĩrwo maitho ndĩ ũrĩa batie gwĩka. So ruga atĩ ndikwenda gũikara handũ ta ndĩ mũhumbĩre maitho. Koguo no wĩikare handũ ta wĩ mũhumbĩre maitho. Na ndũramenya ũrĩa ũgwĩka tondũ wahumbĩrwo maitho. Kĩu nĩ kĩo nĩ kĩũrire maũndũ maku ng'ang'ana no matĩrathi na tondũ no wahumbĩirwo maitho. Koguo ũrĩa sura maituma nĩ arauga ndikwenda gũikara ta mũndũ mũhumbĩre maitho. Nĩguo ndĩrenda kwĩra mũndũ wothe atũrorera ciana citũ citikũhumbĩrwo maitho rĩngĩ. Mĩtũrĩ itũ ndikũhumbĩrwo maitho rĩngĩ nĩ tondũ he ũrĩa Ngai endaga tũikare. He ũrĩa Ngai atũbangĩire irio njega, ndibei njega, nyama njega nĩ atũbangĩire no hena gĩtambaya. Hena gĩtambaya. Ndũngĩhota gũthiĩ na mbere. So gĩkĩ bũrũri tũrathoma haha nĩ demonic covering. No reke nyambe John tũthome thĩinĩ wa Ayubu ĩmwe tuone. Tanathiĩ na mbere twambe tuone kĩndũ tũbatiĩ kuona hau hanini tu. Ayubu ĩmwe mwaru wa kenda. Verse 9. Shaitani agĩcokia atĩrĩrĩ. Kaĩ Ayubu agĩtigagĩra. Agĩtigagĩra Ngai oro ũguo tũhũ. Githĩ we ndũmũirigĩire no kamũirigicĩria hamwe na nyũmba yake. Nyũmba yake o hamwe na maũndũ make mothe. Nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko make. Ũkarathima wĩra wa moko make mothe. Nĩ ũndũ ũcio hiũ wake na ndũru ciake ciũrĩte bũrũri wothe. So no ũraria nĩ Saitani arauga no mũirigicĩrie nĩ Ayubu. So nĩ kũrĩ rũirigo rwa Ngai. Ngai aikũirigicĩria rĩ nĩgetha thũ itigagũkinyĩre. No na Saitani agĩgwĩkĩra rũirigo rwake rĩ gĩtambaya gĩake rĩ defense yake na covering yake rĩ nĩgetha maũndũ marĩa mega ndũkaenjoy. So koguo nĩ ũmenye hena Ngai gũkũirigicĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na hena kũirigicĩrio nĩ kĩroho kĩũru kana mũndũ akahũthĩka gũgwĩkĩra gĩtambaya nĩgetha we mwenyewe ndũkoneke. Na nĩ gũkuonia ũrĩa gĩtambaya gĩkaga. Haya na bũrũri ho gĩtambaya kĩna dimension igĩrĩ. No purpose ũmũthĩ ndiwe nĩ ndagwĩkĩra gĩtambaya nĩgetha ndũkone. That's one dimension. No bũrũri na niĩ rĩ no njĩkĩre gĩtambaya nĩgetha ndũkanyone. So kwĩ andũ mangĩkũ attack no makũ attack mekĩrĩte gĩtambaya nĩgetha ndũkamamenye. Na nĩ kũkuonia thĩinĩ wa Biblia Tamaru hĩndĩ yendaga Juda nĩgetha akome nake rĩ ndendaga Juda mũmenye. Na no menyo rĩ Juda rĩ we mwenyewe Juda we mwenyewe rĩ ũngĩthoma maandĩko rĩ he kĩndũ kĩrangenia mũno. Juda maandĩko gĩtarĩria we mwenyewe nĩ aregete kũnengera Tamaru mwana wake nĩgetha mũhikie. Na arega kũmũnengera mũhikie rĩ akĩona nĩ we mũgĩ na mũtumia kũnĩ akua ĩ akĩmenya nani ngũthiĩ ndĩige handũ barabara-inĩ ndĩtue mũmaraya. Nĩtue mũmaraya rĩ maandĩko mũgĩte athire kĩhumbĩra na ta mũthio wake nĩgetha Juda ndakamumenye. No kari koguo Juda komire nake atekũmenya no akoma nake. Nĩkĩ gĩatũma akome na Tamaru? Ndanakoma na Tamaru tondũ kwenda gũkoma nake. Akoma na Tamaru tondũ nĩ amũhithĩra ehumbĩra ndanamũmenya. Nĩ kũrĩ maroho andũ mahũthagĩra kwĩhumbĩra atĩ bũrũri no njũre ngũkĩrĩire no ndĩromenya nĩ mbũkagĩrĩra tondũ ndehumbirie na tama. Wewe reciria ndĩ mũrata waku no nĩ ndehumbirie na tama ndũnyonaga. So kwĩ andũ mehumbagĩra na tama wenyewe magokĩrĩra andũ makehitha nĩgetha ndũkamamenye. No kwĩ andũ makũhumbagĩra we mwenyewe nĩgetha ndũkamenya kĩrĩa wĩigĩrwo nĩ Ngai. So he mũndũ ũngĩkũhumbĩra na tama nĩgetha ndũkemenye kĩrĩa wĩigĩrwo nĩ Ngai na he mũndũ ũngĩhumbĩra na tama nĩgetha ndũkamũmenye ũrĩa we areka. So noguo nĩguo Tamaru wekire. So ndĩna tuone dimension icio the CCL na haha nĩ hega mũno na tandũ maandĩko nĩ marangenia. Tuona kĩrĩa kuona kĩo nĩ tuona Ngai nĩ abutagia gĩtambaya kĩrĩa gĩothe gĩkĩrĩtwo haha na haha nĩ ha bata. Haya reke tũthome verse ĩngĩ haha tuone thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus 34. Exodus 34 verse number 29. Exodus 34 verse number 29. Exodus 34 verse number 29. Verse number 29. Yes. Rĩrĩa Musa aikũrũkire kuma kĩrĩma gĩa Sinai arĩ na ihengere igĩrĩ cia ũira moko-inĩ make. Ndamenyaga atĩ ũthiũ wake nĩ wakengaga nĩ ũndũ nĩ arĩtie na Jehova. Rĩrĩa Harũni na andũ a Isiraeli othe monire Musa ũthiũ wake nĩ wakengaga nao magĩtigĩra kũmũkuhĩrĩria. No Musa akĩmeta nĩ ũndũ ũcio Harũni na atongoria othe a mũingĩ magĩcoka harĩ we nake akĩmarĩria
thutha ũcio andũ a Isiraeli othe makĩmũkuhĩrĩria nake akĩmahe mawatho mothe marĩa Jehova amũhete kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Rĩrĩa Musa arĩkirie kũmarĩria akĩhumbĩra ũthiũ wake na taama wa kwĩhumbĩra ũthiũ. Nyita. So ũthiũ wake nĩ wakengaga no ndamenya nĩ wakengaga. Naria na ciana cia Isiraeli maandĩko mugĩte akehumbĩra na taama. Niĩ ndeciragia bũrũri kũringana na ũrĩa twahunjagia ihunjio cia tene rĩ, twĩragwo atĩ ahumbagĩra nĩgetha ndagacinie andũ. Nĩ ũrĩa ũthiũ wake wĩna riri. Na ndarenda gũcina andũ na riri ũcio. Tũgeciria nĩ kĩhumbagĩra. No nĩ twacokire kũmenya twathoma maandĩko ndehumbagĩra ta andũ gĩtũmi kĩu. Tũthome Akorintho wa kerĩ 3. Akorintho wa kerĩ 3:13 ndĩrarĩ foundation njũka harĩa hagĩrĩire. 2 Corinthians chapter number 3 verse 13 and 16. Akorintho wa kerĩ 3:13. Tũne ũrĩa maandĩko mugĩte. Ndĩrenda kwamba kũgĩa na foundation itanaingĩra harĩa hagĩrĩire. Either 2 verse 16. Kuma verse 13. Ithuĩ tũtitariĩ ta Musa. Tũtitariĩ tau. Ta Musa. Nĩkĩ? Ũrĩa wehumbagĩra ũthiũ na gĩtambaya nĩguo agirĩrĩrie andũ a Isiraeli gũcũthĩrĩria ũthiũ wake rĩrĩa kengi ũcio wathiraga. Koguo nĩkĩ atũmehumbĩre? Nĩ amenya riri nĩ ũrathira rĩ, nĩgetha andũ matikona nĩ ũrathira rĩ, akehumbĩra. Koguo nĩ riri wathiraga na akehumbĩra nĩgetha ndakoneke na taama ndakoneke riri nĩ ũrathira. So ithuĩ tũtihana ta kwĩhumbagĩra tondũ riri wake nĩ wathiraga na tondũ nĩ ũrathira ehumbagĩra na taama andũ matikamenye nĩ tũrigikone nĩ ndainaga nyĩmbo cino hako. No rĩu nyinaga cikoragwo na kĩrĩa ngĩcina menya no cinagwo nyĩmbo no no kono wainaga na nĩ wĩinaga no ũrĩa wainaga tiguo wĩinaga hĩndĩ ĩyo wainaga he kĩndũ we nĩwe ũhoro wa worship nĩ wendete mũno na nĩ ũcemaga nyĩmbo kona rwĩmbo rwa worship rwĩna kaigua ũkacomora rwĩmbo kaigua ona ithuĩ tũgĩthikĩrĩria rĩ tũkaigua nĩ tũratherera no he icio ona ũtendete gũtwĩkĩrĩra na ti kwenda na nĩ rwa worship ĩrĩ okuo cirĩ okuo ũguo tondũ mũndũ ũcio rĩ na riri no riri ũcio rĩ nĩ wathirire haya koguo ehumbagĩra gĩtamba ta tũthoma hau tũigũre maandĩko marauga nĩ ũndũ ũcio rĩ 13 ithuĩ tũtitariĩ ta Musa ũrĩa wehumbagĩra ũthiũ na gĩtambaya nĩguo agirĩrĩrie andũ a Isiraeli gũcũthĩrĩria ũthiũ wake rĩrĩa ũkengi ũcio wathiraga. No rĩrĩ meciria mao nĩ maritirio nĩ gũkorwo nginya ũmũthĩ gĩtambaya o kĩu gĩkoragwo oho hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩu gĩkũrũ kĩao gĩgũthomwo. Tugateng'era hau baruthi ati ndinanyita hau tacokera hau nĩgetha manyite. No rĩrĩ meciria mao nĩ maritirio nĩ gũkorwo nginya ũmũthĩ gĩtambaya o kĩu gĩkoragwo oho hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩu gĩkũrũ kĩao gĩgũthomwo. Nĩguo marauga Musa ehumbagĩra gĩtambaya physical no rĩu Ngai Paulo akĩandĩka rauga atĩrĩrĩ atĩ andũ ũcio hĩndĩ ya kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩrathomwo bado harĩ ona gĩtambaya meaning barothi no ũthome kĩrĩkanĩro gĩkũrũ wĩna gĩtambaya wage gũtaũkwo. Koguo kĩrĩa gĩtũmaga andũ mage gũtaũkwo kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ gĩtambaya. Hai maandĩko makuga atĩ tiga one gĩtambaya kĩu gĩtirĩ kĩeherio gĩtambaya kĩu gĩtirĩ kĩeherio tondũ kĩeheragio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Kristo. Meaning kwĩna itambaya itarĩ physical nĩ spiritual. Si ũthoma nginya kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ndũrahota ku understand no oka gwĩ Kristo rĩ no ũbutagia gĩtambaya kĩu ũkanjia ku understand no bũrũthi ndamenyire gĩtambaya gĩkĩ gĩtiebutagio rĩmwe ũgĩkorwo nĩ ũrathomire handũ fulani wa understand na he handũ tara understand. Koguo o wathoma handũ wa understand menya gĩtambaya kĩa mwana ũcio nĩ gĩbutio angĩkorwo ndũ understand gĩbuku rĩa Leviticus wĩna gĩtambaya gĩtarĩ gĩbutio angĩkorwo ndũ understand Numbers hena gĩtambaya gĩtarĩ gĩbutio. So ũkoraga we mũthĩinĩ wa mũtũrwa kure hena itambaya irathiĩ gĩbutagio hena itambaya o ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũkĩthomaga rĩ ũrathiĩ kũu in short wenda kuonia atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ gĩtambaya spiritual na nĩ kũrĩ gĩtambaya physical. He mũndũ ũngĩhumbĩra gĩtambaya physically na he mũndũ ũngĩhumbĩra gĩtambaya spiritually. O mũndũ ehithe kana gĩtambaya gĩkũhithe kana gĩtambaya gĩkũhumbĩre nĩgetha ndũkahote we mwenyewe kwĩmenya. Na hani ũndũ tondũ gũcũthĩrĩria itambaya ici ciĩkĩragwo haya tareke ngũmaki ngũnie basi ingĩ hayo gũkũmakia thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13 ngũnie Ezekieli 13 Ezekieli 13 gĩtambaya ndũrona kĩndũ kĩu ta gĩtambaya nĩ ngũkuonia Jacob kĩrĩa kĩamũhĩngĩcire nĩ gĩtambaya endete Recho na mũthenya ũhiki maandĩko mugĩte akĩreherwo rĩa mehumbĩre gĩtambaya matiga nĩ gĩtambaya gĩkĩ
ahĩngĩcirwo nĩ gĩtambaya kwĩ andũ mahĩngĩcĩtwo nĩ itambaya mũno Ezekiel 13 mweri ũguo mũthenya 8 verse 18 na ndiameka no kĩo gĩkĩhumbagĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa ũrerwo ũcagũre mũirĩtu akĩrĩ ho nĩkĩo kĩu coka ũcagũre ũrĩa ũtarĩ nĩ ũndũ ndona nginya ũmũthĩ tũgĩthiĩ karũracio na tondũ tũgwetereire tũgĩthiĩ kwa Nyambura we nĩ ũkahumbĩrwo ũmenya ũngĩtũma tũrĩ o mbũri imagine ũkĩhumbĩrĩrwo mũndũ nginya ũmũhĩtagie kinya ngarigwo ya ndũnjũ ĩno nĩ mũndũ ũrĩgĩte kũmũhĩtia Era miste yako no yahitirie kenda muragia atiriri nĩo nginyagia kĩoho nĩ tradition ona Biblia kĩrĩ guo ona Genesis tondũ tũgũthoma Genesis 24 rĩ Isaka hĩndĩ yarehagĩrwo Rebeka rĩ hĩndĩ ya monire ũrĩa Isaka rĩ ehumbĩrie gĩtambaya nĩgetha ndakono itambaya itũrĩte kuo ciĩ itambaya ihĩngĩcĩte andũ mũno itambaya ciĩ guo mũno kabisa wehumbĩrwo kĩngĩikara ho gĩtũre ho onakorwo nĩ tuona nĩ kĩeherio gĩtũre ho no uherio physical no kiroho ni gitire gift yo indo riri imagine uguo mekagwo nituge na muamenye kwaja uge mo miss gitore ho utu muhetanagira mundu no gitamba okiria bathi niko kwodia no kariganiro no kono weftire gitamba yake no hagioka mundu ungi wa mwendaga akirehe gitambaya nĩngũkuonia tondũ nĩngũkuonia itambaya ici ciĩkĩragwo atĩa nĩngũkuonia njĩra ithathatũ itambaya ici ciĩkĩragwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na nĩngũkuonia itambaya mĩthemba ĩtano ĩgiaga andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na ngonie maũndũ 10 ũngĩka ũbreak itambaya ici aha ketone hau thĩinĩ wa Ezekiel 13:18 umere atiriri mwathani Jehova ekuga ũũ andũ anja arĩa matumagĩrĩra ithito nyunĩro-inĩ ciao cia moko na magathondeka matama ma kwĩhumbĩra ũthiũ magathondeka matama koguo kwĩ andũ mathondekagĩra andũ matama ma kwĩhumbĩra ũthiũ kai matama ma kwĩhumbĩra ũthiũ nĩguo magwatagie andũ marina haroi koguo no marahũthĩra kĩmatama magwatia andũ na matama so kwĩ andũ mahũthagĩra demonic veils kũhumbĩra destiny cia andũ bũrũri kwĩ andũ thaa ici mabatiĩ kuwa millionaires na itambaya tu nĩ mũndũ athondekire tu gĩtambaya ma akĩhumbĩra mwana wake akĩrĩ engineer wa ndege no ũgĩtwaraga ndege taru handu urabatara ndege no ngigukuaga mwana wa mundu fulani na thina ni gitambaya gekirirwo na tacokera ringi tuone kwi andu marathondeka ta macokera ringi macio umere atiriri mwathani Jehova ekuo no mauye ni ngai uraria koguo no menye ngai akiaria ne menyete akuga atia ngai akiaria kai andu anja aria matumagirira ithitu nyuniro-ini ciao cia moko koguo nginya Biblia ri ni kwena andu matumagirira ithitu guku koguo andu ithitu ti hindi moka matuire kuo tukire mundu thaa ici ubatio kurwe governor no he gitambaya uriikirire governor tiwe uyu ni gitambaya ekirirwo ni ekiro gitambaya governor ni ungi ase kwi mundu thaa ici no ngena ngariri nyingi muno Kenya no ni gitambaya tu ekirirwo gitambaya destiny yake ni ngukuonia maundu maria monekaga na sign cia kuonania sign 10 cia kuonania we hena gitambaya ngukuonia ni mundu mariko ngirora wone ha hena gitambaya ohoi utige na undu ucio ati harugwa ati hau sharataka umere atiriri mwathani Jehova ekuga ũũ kai andũ anja arĩa matumagĩrĩra ithitu nyunĩro-inĩ ciao cia moko magathondekaga matama ma kwĩhumbĩra ũthiũ nĩguo magwatie andũ marĩ na haro anga mũrĩgwatagia mĩoyo ya andũ akwa nĩguo mũhonokie mĩoyo yanyu inyuĩ so nĩigua koguo maratuma kĩ itambaya nĩgetha magwatie andũ koguo kĩ andũ maturapaga andũ kwĩ andũ madivataga destiny cia andũ in fact gĩthoma maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ makoraga arĩa matabatiĩ kũragwo so kwĩ andũ tũthikĩte barũthi tio mabatiĩ gũkua he andũ me muoyo nĩo mabatiĩ gũkorwo mathikĩtwo na nĩo tũthiĩ nao gũkũ he mũndũ tũrathika he andũ mathikĩtwo tio mabatiĩ gũkua na nĩ maandĩko maruga hau tambacokereria muico tu nigetha manyite ndienda uingirwo hagoni kwi matama mathondekagwo na ndio twetiganirio muthi aiko hena gitama githondekeirwo muthuru waku ma nikio taguteithagia ndonaga ta wi kindu no ateithia ndorege no wenda guteithagia no ateithie ciana cia ndorege na teithie ciana ciaku tando he gitama ekerirwo nikio takuonaga ndona ta wi kindu ona daino kana ndecirage tikwenda he gitamba ekerirwo nigetha mene mutumia ucio nigetha akomene ligino mwana waku ekerirwo gitamba ya ona ndeciragia kuhikania ona ni akinati
mbeca atari na mbeca no higitamba yekirirwo ndona kuhikanete gwa bata ona atari tu afate wikara tu oguo na nigitamba yetuekirirwo kwi andu mekagire andu rege itamba no kuri itamba cia kiroho na ni honge ya kieria kiri muno Isaia arauga gitamba ya kiu andu mekiritwo mohetwo na kio gitamba ya kiu nigugitaruranga umuthenda tutikane itamba icio Ngai ne guciftia na nigethe gocithie hakuga ati hau umere atiriri wathani Jehova ekugo kai andu anja aria matumagirira ithitu nyuniro-ini ciao cia moko yes na magathondekaga matama ma kwihumbira uthio niguo magwatagie andu mari na haroi koguo nona maragwati andu na itama koguo ni itama ithondeketwo igwati koguo no kafwo uguo wage kwimenya na nikio kwi andu thaa ici makabiro matimenyaga matora manyuana guko ona mona mbeca makanyua matigaga undu wao ona ndagecira kugura kiwanja ona ndagecira gwaka ni ahumbirwo na gitama na matiwe ni aka ndoi atakire kindu ngiona ndoi ona tigo guo ngukoni haha kwi andu makabiro na matuwa mesawa arugara nie ndi sawa ndie na uru na rona tareka wega na piu arari ho musara wake wothe akaunyua oje kana kitu githama hizi ongire hote wero warutira nginya ndureciria na kugura nguo yaku wikire ndureciria ona gwiteithia na mbeca icio oje kana kitu githama mbeca icio ciothe nyuaga atia ukune mundu maneo mbeca agathia akagura fangi akanywa fangi kana kuna mundu mane ndandama piu nena mbeca igite ndandenge igite ndandenge ojire uguo ne atia he ndanda ndirateithagia murata wakwa i murimo agent ro mutore muri morokire aramwira ati no wegateithie ndanda ngi murata wake na amuteithie etikire okikere ku amuceinire abe gutuike ta muhikia na nigetha at least one maratathi ru ajurage muhunjia njiki uguo njitikire uguo parothi tumwirete mundu ucio no menye process icio nyi andu ingire macihũthĩrĩte no kwaja nduga ki ni ndanda ateithie ndanda ingi no menye gwathio haria kirie no nginya ona ni gacomo kicite no nginya mukisana abarĩrio nyamũ icio ona harĩ mũndũ ũngĩndecia igũkũrehera ngĩcoka ngĩigua mbaya tondũ nĩ mũrata wakwa na rĩu nginya profile picture gĩkĩrĩtio ndanda na akĩnjĩra rĩu niĩ mũndũ witũ rĩ nĩ andagĩire nginya visa rĩu niĩ ona ndĩ mũikari wa gũkũ na rĩu ti kwa ndai no ndathire ngĩcemania na mama ũngĩ hau man tũkĩendana na rĩu niĩ na mũirĩtu wa 28 na marake 65 rĩu kaĩ mũirĩtu akĩhikirio guo borothi na harĩa makeneri ya kũrĩa na ngari njerũ borothi harĩa makeneri nĩ ndanda tau nĩ tani atĩ nĩwe wĩ kũrĩa we na maratathi rĩu ũnjainire tũtuke nĩtwahikania rĩu niĩ nawe brother tũrĩ erĩ nĩgetha wĩke atĩa rĩu kiũria brother ũmenye nĩ wa saina kana nĩ contract kana nĩ mĩeri ĩrĩ kana mĩaka ĩrĩ thĩ ya kĩroho ngoma ndĩũĩ nĩ drama koguo ngoma wa saina wĩkĩrwo mũhũri thĩinĩ wa kĩroho wa saina wĩkĩ wa saina wĩngĩ wa saina wĩ lesbian barothi hĩndĩ ona ũgatigana rĩ covenant ĩyo rĩ no kamĩbunja thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho it is still there it is powerful na nĩ gakũgirie kũhika kana kũhikania tondũ rĩndĩ nĩ weoha thĩinĩ wa na no declare we kane jokes kaduma serious no weoha ndamũria dada nduhiri gĩcinire na ndũngĩ ati we no amuhikania ati nigetha no maratathi we wakio hawe lesbian ukeruta ati hau tukahata kuma so koguo bũrũri nĩ kwĩra atĩrĩ nĩ kũrĩ andũ mena itamba ya ndaici na ti kwenda ai gũkĩra andũ thaa ici ona nĩo mangĩ na biacara nene mũno nginya ũkũgĩkomba na ti kwenda tareke ngũthekia reke tũthiĩ haha 29 kĩambĩrĩria 29 kĩambĩrĩria 29 yes bas mũhari wa 21 verse 21 nene foundation ndĩramba kũrĩ by the way ndirĩ ndĩrambĩrĩria ndĩrarĩ ya foundation mĩaka ĩyo yathira Jakubu akĩra Labani atĩrĩrĩ rĩu kĩhe mũtumia wakwa ndĩmũhikie tondũ nĩ ndĩrarĩkirie ihinda rĩakwa rĩa gũgũtungata nĩ ũndũ ũcio Labani agĩkĩũngania andũ a kũu othe akĩmarugĩra iruga no rĩrĩa hwaĩ-inĩ wakinyire rĩ akĩoya mwarĩ Lea akĩmũnengera Jakubu anengera Jakubu nake Jakubu agĩkoma nake
Ngĩingĩra mbani akĩheana zilipa. Baruthi nĩ Bible rathoma andũ backslidĩte. Ĩyo nĩguo ndĩrariga atĩrĩrĩ. Njamba ĩno ya Ngai oyo no kwarĩ ũtukũ. Abaũthi. Iyo ndio twĩgĩza, ũratwĩgĩza. Aino kũnjĩra thaa ici no mwandĩkĩnjire mũndũ mĩaka. Kama ndio no ndĩkĩnjire mũndũ mĩaka tarĩu ketwarie ma thaa ici rĩ. Nĩ voice ya Wanyambura. Ta mũgetwo nake. No kinya kahinda gũke mũndũ ũngĩ ũrigwo Wanyambura. Eta ndoriri ngieni kĩnji mũndũ mĩaka mũgwanja rĩ no nginya ũmenye thauti yake aragia atĩa. No nginya ũmenye thauti yake aragia atĩa kabisa. Ona nginya akĩhaya. Ĩndi no rĩ engage mĩaka mũgwanja no ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ ũhiki rĩ nĩ mekĩragwo veil nĩ ahumbagĩrwo ũthiũ koguo hĩndĩ areherwo mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩ Jacob ndĩretĩkia nĩ tondũ wa niĩ ndietĩkia nĩ ng'aragu nĩ brother yarĩ na ng'aragu. Mĩaka ĩyo ti mĩnini we. Mĩaka ĩyo ti mĩnini. Brother nĩ ng'aragu rĩu na nĩkĩona ũhiki rĩ he gaka mũndũ aneo nĩgetha akahumbũria no rĩu brother tondũ ng'aragu nĩ etereire dada no mĩaka mũgwanja ndĩamũhutĩtie ndĩamũthakagia rĩu akoretwo etereire marĩkie ũhiki rĩu oka rĩ ndahumbũrire no ona bado acha ona matiaranĩirie tiga kwaranĩria katamundirie thitima ita ndũrĩrĩ nĩmo acha imuri acha no na nĩ kĩmwe gĩakagio harĩa nja ita ndũrĩrĩ wasaki atiaroria ati there was no talking kwao kana hokire mũmũnei ona tiga ũguo ndienda gwĩkate mũno korwo nĩ ta hwaĩ-inĩ he ũndũ ingĩũria kĩũria wenda kũnja bũrũri mũndũ ndamũhutagia ndahutia mũndũ ũguo nĩ wakamũke ona tiga ũguo ndaraharĩria mũndũ wa ndora mwana nĩ ngwendete ningĩ tiga ũguo ũrareherwo mũndũ no mũtĩrĩ mĩaka mũgwanja ndũmundie thitima na ĩno nĩ kĩsi andũ arĩa matendaga thitima gatimu keho gatendete thitima na gaka exaggerate atĩ tienda cia white wekĩrwo ingĩ cihana red no thitima ũrorirwo mwana wĩkĩre red kana wĩkĩre ndimu kana wĩkĩre ya blue no thiwe ndwendete thitima we rĩu wena buratho ũyũ rĩu thĩna nĩ gĩtambaya rĩu mũndũ wake rĩ nĩ ekĩrĩtwo gĩtambaya rĩu koguo ndebutii gĩtambaya no sa ndasa baruthi jago gutuke nyuguru hane gaburia ciuria ona kitambaya ri ona yareherwo gitambaya ndakĩmuonire nuru gwagithie nginya mathi gitanda ri karikaria na nguo kamutararia ndaina ndayo kateguo matiraraniria utuko mugima brother ati rucini niguo menyaga na hĩngĩcirwo nĩ tagatuma turakare na nĩ ũrũmona gwĩkĩrwo gĩtambaya na toko bũrũthi kwĩ andũ mekĩrwo gĩtambaya makĩũrĩa ũtarĩ we toko hihi nĩkĩmũhũranaga tondũ hihi tokorwo mbara ya nĩ gĩtambaya gĩkĩrirwo ũkĩoya ũrĩa ũtarĩ we ũkĩria raici rũcinĩ ũkĩria raici rũcinĩ ena nda kana ũkĩria raici rũcinĩ rĩu ndũngĩhota aume kuru agĩikara kũu tondũ rĩu nĩ agĩgĩũkire agĩgĩikara no tiwe musti gitona ndego ndo agigithie riu na nigitando ruti oguo makerio kwari koru manya bible ugite kirikanio kiria gikuru thini ifuku ria thama ungibreak virginity ya mwiritu ungi ufati kumurutira dawa ri in fact virginity yari hagona kurutira dawa ri tigaru oguo andu mathaka virginity kire kindu gafata muno ku break virginity ya mundu ufati kurutira dawa ri ona kondo kumuhikia urutira dawa ri so omanya ri haha brother ndia break virginity yari so ngegende kumumenya no rule haina rive nigitata no mahubagire tabayari brother de futi gitabaya nikiwa hegezo nikana bro mundo kinya hiko-ini mahegezo na itabaya itabaya spiritual kona dada ekirito gitabaya geciria dada mwega muno ucio na rigitiwe ucio tu waku ucio no akang'ethe ugakorwo we nake afatie hikeno na nigitabaya gikiru hau afatie hikeno mundu ungi no ni tando wa gitabaya kiu we nikio muragiana ni ndina guya muingi borogothi ndina guya muingi muno to ni turagia ni andu igana umuthi mekiriru itabaya hiko-ini no okorwo we tiwe ona tiga uguo ninge kio kendo mahikanirie na okorwo mundu ucio ri are wa murata matiana murata ukimoya ukimoya no kimuhikia
na he tata witũ ũtwĩraga atĩ niĩ ndũĩ ndarĩhikio nĩ ng'ania arĩa hikie Saturday ngĩthiĩ Friday ngĩhikio nĩ ũngĩ Friday ndarĩthiĩ ngahike Saturday kwa ng'ania ngĩoywo Friday ũguo nĩguo ndahikire rĩu ũcio wa Saturday arigagwo atĩrĩ ndĩrathire ku amenya ndĩhũthia thimũ so ko wenda kuga bauthi ko ndiraria makwe andũ thaa ici mahikire ona kuri andũ na hakire mũndũ ngarajiria ati mũndũ ra muhikirie ri ona matienda timu ya ku engage mahitanirio no yo ati agioka kumumereria amwereria mendanirie hau na nginya thaa ici ni mahikanirie no me hau na no wega tutaririe brother sere mwana tuthiketa barari brother no wega kwamba kumenya kana hena gitambaya ona ngĩkorwo nĩ kũmũ ona ngĩkorwo nĩ ũrarĩ na ng'aragu ũrari ona ngĩkorwo aya tagweta hau ona ngĩkorwo arĩ ngabu andũ a ngabu nĩo matũraga maragia ndeto icio kũrĩa nĩ kũmũ mũno ndwara John Mũngai askiwe nyoko ngabu kana ndikona uria kiria kana he mundu ngi wanjirie mahigicani na mundu wake mahikania tondu eciragie mahikania uhiki muthenya ucio ngiro me andu makoma nogete muno ko mabatie Christmas mahuruke to makire ho ginya rucio ri mahuruke no brother ndiendaga uguo brother gara hau na hau ngweterire kaida kanene muno ndiretereria rucio ki ona ko ndi munogu kagwetagiririo kagwetagiririo rucio okire boragia tu igongora ri bugwire yari kana cigana niki tuigirwo guo no nginya tuthie green party niki reception yero mumeigiri guo so wona kirege hegecire Jacob ni gitamba kirege kiritwo handu hau nego nago nikiona hiro ki so ko hatia na gitambaya ndangehegecirwo ni rea no ruri nake ri ni otafutire gitambaya na no wega tafadhali onera murahikania amba umenye kana hena gitambaya negetha gucugurikirwo gitambaya kiu no nake korwo physical no me gitambaya kene spiritual no ko hena gitambaya kira fatara ringi ni gitambaya mundu aturagurite gukuonia ringi mundu aturite na bitterness itano mundu agereire itambaya icio nega gucurikagirwo qualify gucagura mundu na mo proceed to the next level there are so many things na actually maundu mamwe nĩ ciona premarital counseling nĩ kĩikoragwo pero imwe cia itamba amo cimenyagira premarital counseling ningĩ tũrarĩ tugatĩrĩ barokia twaria mahatuga thĩna wa Jacob rĩ nĩ ng'aragu ĩrĩ nayo so ateng'erera na ndakwĩra nĩ ya represent andũ aingĩ mũno no nginya angĩekire ũguo nĩgetha represent andũ aingĩ mũndũ no wao tarũ weka hikire mũndũ ũcio no wao haha rĩ uko nake kũu wenda tha mũgwanja tha thita ki wĩ hau nake so kĩ ũrateng'erania nakĩo haha rĩ mĩnũgĩ ũyũ thĩ mĩaka ĩyo yothe rĩ no ndũkanjũrie kana ndetereire muhunjia we na no wekire hikire we no wetereire hau muthoneka bĩra itura kana Tereke ngeretererie rucio Charlie James kai kiti wake ti mwangi we ndiye ndiara jaku jaku ti haru toro rekirio hiki jaku bia rĩ henya rĩngĩ ĩtaramenya kana ũrĩa rĩhana no Rebeka kĩna kĩrĩa na Chris Kori sawa na nĩ humbĩrĩ ta thome thĩinĩ wa Genesis 24:65 tuone Genesis 24 ate na andũ othe meha barũthiri nĩ timo yaku au ate hati raithi ate weko hikiru hatire raithi ate tetratho wana rĩa gũtwĩre Mata mata ke nyiwe na ha to kire we kate ha no na dira deka 26 by the way aya bado tudomera Genesis 24 waru wa 65 hamana de kete tura da mana yaku kada bichu dema Grace Karaoke na ndo gĩeterera gai ginya Grace gera gĩeterera nĩ Jakubu atheri haha ne Jakubu atheria
Haya, kiambĩrĩria 2465. Na akĩũria ndungata ĩyo atĩrĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa mũgũnda uroka gũtũtũnga nu. Cio nĩ Rebeka ũroria. Ndungata ĩyo ĩgĩcokia atĩrĩrĩ, nĩ mwathi wakwa. Nĩ mwathi wakwa. Nake Rebeka akĩoya tama wake akĩhumbĩra. Nayo ndungata ĩyo ĩkĩra Isaka ũrĩa wothe yekĩte. Nake Isaka agĩtonyia Rebeka hema-inĩ ya nyina Sara. Tacokera rĩngĩ macio atiuga atĩ macio. Cokera rĩngĩ. Njokera 65. Na akĩũria ndungata ĩyo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩ kũrĩa mũgũnda ũroka gũtũtũnga nũ? Ndungata ĩyo ĩgĩcokia atĩrĩrĩ, nĩ mwathi wakwa. Koguo ũũ nĩ Rebeka ũria. Ero rĩu ũũ nĩwe mwathi. Rĩu we rĩ tũgũkuĩte nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩkũ? Ũrĩa rĩu nĩwe mũndũ waku rĩu. Rebeka igua ũguo agĩka atĩa? Nake Rebeka akĩoya tama wake akĩhumbĩra. Akĩoya tama wake agĩka atĩa? Akĩhumbĩra. No rĩu rĩ, no nginya rĩu tigone Isaka nĩ mũgĩ. Tigone Isaka nĩ mũgĩ. Nayo ndungata ĩyo ĩkĩra Isaka ũrĩa wothe yekĩte. Nake Isaka agĩtonyia Rebeka hema-inĩ ya nyina Sara. Akĩmũhikia. Nĩ ũndũ ũcio agĩtuĩka mũtumia wake na akĩmwenda, nake Isaka akĩhorerio ihoru rĩa gĩkuũ kĩa nyina. Nĩ ahorerio ihoru rĩa gĩkuũ kĩa nyina nĩ Rebeka maingĩra hema-inĩ ya mamu wao. Koguo nĩ ekĩrire kĩ? Tama. No ndĩrenda nguonie barothi, ndũkaingĩrĩre Jakubu. Ndũkamũingĩrĩre Jakubu mũno, tondũ Jakubu ndarĩ wike. Tathoma kĩambĩrĩria 38 wone mena mũndũ ũngĩ. Haya. Kĩambĩrĩria 38 mena mũndũ ũngĩ wone. 38 verse. Thoma verse number 10. Ũndũ ũcio ekire warĩ mũũru maitho-inĩ ma Jehova, nĩ ũndũ ũcio nake akĩũragwo nĩ Jehova. Tigana kũu. Roga verse number 13 tandũ wa mathaa maitũ. Na rĩrĩa Tamaru erirwo atĩrĩrĩ, ithe wa mũthuriguo erekeire Timina kwenja ng'ondu ciake guoya. Erwo nĩ mũndũ atĩ Juda rĩ athiĩ Timina kwenja ng'ondu. Tigona ũrĩa gwĩka. Akĩruta nguo ciake cia mũtumia wa ndigwa. Akĩruta nguo ciake cia mũtumia wa ndigwa. Akĩhumbĩra na tama nginya ũthiũ nĩguo. Akĩhumbĩra na nona. Akĩhumbĩra na tama nginya ũthiũ. Matũĩte mehumbĩrĩte na tama wothe. Matũĩte mehumbĩrĩte tama. Twĩkĩrĩirwo macuka na itama. Nĩguo ndakae kũmenyeka. Nĩguo ndakae kũmenyeka. Agĩikara thĩ itonyero-inĩ rĩa Enaimu. Agĩikara thĩ itonyero-inĩ rĩa Enaimu. Rĩrĩa rĩarĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ Timina. Rĩarĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ Timina. No ũragerera hau. Nĩ Juda kĩmenya ngũmũheria harĩa aragerera. Ehumbĩrĩte kĩ? Tama. Nĩ igana tuoheirio mena matama na tũthiamenyire. Nĩ igana thĩ ici moherio na mena matama. Njĩra-inĩ harĩa aragerera. Nĩ mamenyete nĩ ho geragĩra. Nĩ mamenyete nĩ ho rutagĩra biacara. Ũgekĩrwo tama hau. Tiga wone. Nĩ gũkorwo nĩonire atĩ ona gũtuĩka Shera arĩ mũndũ mũgima, Juda ndaheanĩte Tamaru kũrĩ we atuĩke mũtumia. Nĩ amũgiria nĩ kwĩrĩhĩria arehagĩria. Arĩ revenge mission. Githĩ ndo nyuma ũyũ nĩ ũkuona kũgwĩkĩra tama. Rĩrĩa Juda amuonire rĩ, agĩciria atĩ Tamaru arĩ mũmaraya, nĩ ehumbĩrĩte ũthiũ. Koguo amuonecire no nĩ mũmaraya tondũ nĩ ehumbĩrĩte kĩ? Koguo nĩkĩ kĩamũhĩngĩca? Nĩ tama. No father in law. Nĩ father in law. Aratega father in law na cuka. Aramũtega na tama. Ngaragera Tamaru. Nĩ kari mũno. Haya, na tiga wone rĩu barothi njĩra haha. One kana Jakubu nĩ ũmwe. Thoma maandĩko tuone. Na tondũ ndoĩ atĩ arĩ mũtumia wa mũriũ. Ate? Na tondũ ndoĩ atĩ arĩ mũtumia wa mũriũ. Arakũmũmenya nĩkĩ? Nĩ tama. Agĩthiĩ harĩ we mũkĩra-inĩ wa njĩra. Agĩthiĩ harĩ we kĩ? Mũkĩra-inĩ wa njĩra. Mũkĩra-inĩ wa njĩra arabu. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Ũka. Ĩtĩkĩra ngome nawe. Mũtumia ũcio akĩmũũria atĩrĩrĩ. Na nĩkĩ ũkũhe nĩguo ngome nawe? Amba ũtige. No. Nĩ father in law. Mararia naũ. Tamaru rĩ ahikĩtio nĩ first born wake Eli. Eli rĩ agĩkua. Akĩmũnengera mũriũ ũcio ũngĩ wake Onani ũkĩ ũrĩa ekaga. Aitaga thĩ. Ngai akĩmũraga. Tondũ Ngai ndendaga mĩtugo ĩyo. Haya, akĩmwĩrĩra Sera nĩ ekũmũnengera neneha. Akĩona Eli nĩ arakuire. Onani nĩ arakuire. Sera ndamũnengera onake rĩ ekũrũmĩrĩra Juda akĩregana Sera. Gatagatĩ-inĩ kau Juda rĩ mũtumia wake agĩkua.
koguo Juda agĩtigwo nake na ki na mũtumia. So koguo rĩ ũrĩa akĩmenya bas Juda onake rĩ ndarĩgĩte ngũmũtega na hau ngithe ndakũiywo nĩ mũtumia koguo nĩ gũthũku ngwĩhumbĩra gĩtambaya njĩra ĩrĩa aragerera rĩ nĩho ngũikara ndĩhumbĩre gĩtambaya. Haya koguo rĩ father-inĩ rũrĩ na maikarĩte na Tamaru tondũ hikĩtio nĩ first born na second born, koguo nĩ ũyũ ũrĩa aragia nĩ oĩ Barothi aramwarĩria atĩ akamwĩra atĩa ũka nake akamũria kĩ ndaramenya mũri ũyũ nĩ waũ. Haya kahinda kamararia rĩ ndaramwĩra humbĩri ndĩramwĩra ehumbũri atathoma hau one ũka itekera ngome nawe mũtumia ũcio akĩmũria atĩrĩrĩ na nĩkĩ ũkũhe nĩguo ngome nawe nĩkĩ kũhe Juda kĩũria ndanamenya mũgambo ũcio nemenya ici nĩ gĩtambaya. Haya tiga wone Juda akĩmũria atĩrĩrĩ ũkwenda ngũtigĩre kĩ gĩa kũrũgamĩrĩra. Mũtumia ũcio akĩmũcokeria atĩrĩrĩ ndigĩra gĩcũhĩ kĩa rũri rwaku rwa rũigi rwakĩo atĩ gĩcũhĩ identity rĩu menye nĩ tandũ wa gĩtambaya Juda arate identity ndigĩra gĩcũhĩ kĩrĩa kĩno nĩ identity yaku ndigĩra gĩcũhĩ kĩa rũri rwaku na rũrigi rwakĩo ona rũthanju rũu rũrĩ guoko-inĩ rũthanju nĩ authority koguo atiga identity na atiga authority arabu nĩ ũndũ ũcio Juda agĩtigĩra mũtumia ũcio indo icio na agĩkoma nake na Tamaru akĩgenda yake. Agĩkoma na kĩ na Tamaru kũ Barothi mũkĩra wa njĩra kĩũria nĩ amũmenya aca koguo ndanamũhũmbũria tama we that's the thing ndanamũmenya meaning ona ndanamũhũmbũria ũthiũ tondũ korwo nĩamũhũmbũririe ũthiũ nĩ angĩmenyirwo nĩ Tamaru nĩ Tama wamũtũmire ahĩngĩce na Tamaru nĩ amenyaga ndamũhĩngĩca thaa ici nĩ ndĩbangĩte nĩ ngũgĩa nda. In fact hĩndĩ ainũkire mũciĩ rĩ acokire gĩtũmana mbũri ĩreho atũmana rĩ gwĩtuka haha gũtirĩ mũmara ũkĩra gũtirĩ kuoneka mũmara haha akiuga ndatũmana ĩno nĩgetha indo iria ciakwa rĩ iria ndaneanĩire rĩ njokerio tondũ gwatuĩkĩte arehe aneana mbũri rĩ nĩ egũcokerio agĩtũmana mbũri gwĩtuka gũtirĩ mũmara hau wanakorwo hau Juda indo ciake rĩ ciathiĩ no ngakĩoĩ cinao mĩeri ĩtatũ gĩthira akĩona Tamaru ndaneaneneha akiuga Tamaru nĩ atharĩtie no me nĩ ũratuanĩra we arakomire mũkĩra wa njĩra na akomire no akĩona Tamaru ũrĩa arathiĩ gũkĩrĩkana ũngĩthoma maandĩko hau gũkĩrĩkana atĩ Tamaru eranda akiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ atĩ agũcinwo nĩ arutwo na nja athiĩ agacinwo tondũ no nginya oragwo. Tamaru akiuga itanacinwo nĩ ngwenda kwamba kwĩyaria mwene ici mwene ũũ nĩ ũyũ nĩ cirorwo nĩ ciao nĩ icakwo nĩ ciao. Juda agĩtũra kĩrwo ũyũ ũrĩa wĩkĩte Tamaru ũyũ ũtanamũcina rĩ auga nĩ ũyũ. Juda akĩona ici rĩ iria ciakwa akĩmenya rĩ kumbe harĩa barabara ndarĩ nĩ tandũ ndohe Tama ohete ndahĩngĩcirwo na gĩcuka ma nĩ Tama watũmire ndikamenya ndekire ũguo tondũ he gĩcuka kĩagirie nĩ cuka tu herire Tamaru ma wĩ mũthingu kũngĩra we ndũgũkua wĩ mũthingu kũngĩra nĩ Tama Barothi nĩ Tama icuka ici okuo nĩguo na nĩ bani nake Ngai maũndũ ma Ngai makagia mũno agĩire tũmahara ũmenya tũrĩte theta mwana no agĩa tũmahatha na batha-inĩ ro inĩ ro tũmahatha na batha-inĩ ro rĩu kĩrĩa gĩakũmakania Barothi nĩ atĩrĩrĩ ana karĩa karĩ gakũrũ rĩ nĩ kageragia gakangĩ gatikaingĩre gatikaume gwakinya nĩ kũheo mwana rĩ kangĩ karĩ gachap kambere karĩ gachap kũu nĩ gatindaga kakaume mbere na kona gatikuma mbere rĩ gatikuma na kĩongo rĩ karutire guoko marĩko mũgĩtikanjire kũhingĩra kangĩ na goko yani twana twambirie bara
Uguo niguo mariko mugite. Gaka kihingira gakage na goko, kahingira gakage kuma. Gakage akenda kuma na mutweri, akaruma na guoko, kahingira. Ginya nasi uria wari hau ri, akioya karuri ka redi, akioha gaka goko, akiuga gaka niko kauma mbere. Guoko. Gaka koho guoko na karuri ka redi ri, gaicokia guoko. Gakage kagiragirerio ri gakiuma. Akaiya, daktari akorio dai we, wauma atia. Uguo, gaito guturikania, getagwo Perez. No kau getagwo Perez kagiragirio kuma ri, niho Jesu aciarirwo. Haija. Jesu mire hau. So gaka gakuite seed, the seed of Christ. Nikio kagiragirio. No ndienda kombo kwingira hau tondu tukinye kou ri. Icio kone riri, kiria giatumire maundu mamothe mahanike niki? Ni Tama. Tondu ko Tamaru ndeyohete gicuka. Juda ndangehengecirwo. Juda ahengecirwo ni gicuka giki. Ngeuria atiriri, aiko physically macuka marahengeca nduri, spiritually ni andu igana mahengecwo tu ni macuka. Ko bũrũri rĩrĩa tuone haha ndekire ndĩracihanjĩria andũ atiriri, nĩ kũrĩ macuka makoragwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mahĩngĩcaga andũ mekuo spiritually, na no ũhĩngĩcwo ũkorwo waingĩrire mũtego-inĩ nĩ tondũ wa mũndũ wa kwĩyoheire gĩcuka ndũkamũmenye. Na Yoranda aroria, was it God's plan? Yoranda Nĩ no wĩyũrie kĩũria ta kĩu eko hau nĩho Jesu oimire. By the way, when we chambua Genesis, down dedicated Genesis yothe, there is a prophetic meaning of that chapter. There is a prophetic meaning of that chapter. Ruko ndĩratariria kĩroho. Iko ru Farothi ndoka haru, nithie guchambua riu. Ru ndiratariria horo wa gĩcuka gĩkĩ. Ko ndiroka gũtarĩria the spiritual meaning of that verse. There is what called the faith of Tamar. That act ekire. Kiria Tamaru ari nakio. Nĩ wĩtikĩre naguo. Endo konje kujuri pastor. Wĩtikio atĩ hau we. Wĩtikio. Na nikĩona na Tamaru ri, eti indo cigana, eti indo ithatu. Eti signet, eti staff, neti bracelet. Indo ici ithatu. Ine menyaga indo ici nĩcio kamũhonokia. Na indo ici ithatu ira symbolize identity, authority na beauty. So amenyaga ni ngohuthira nigetha ndigakue ngohuthira identity yao. Juda ri arugomagira Christ. Actually arugomagira Christ. Tamaru ri nenie nawe. Gutiro ndukongia kire Tamaru ahikio ni Juda. Gutiro ndukongia kire. No rufaut odi atareri horo cio. By the way, aiko ndwathikĩria samoni yako iho. Ugithie YouTube ukimiona. Ni ndari Genesis 38, the faith of Tamar. Wow. Riu koguo prophetically ri he faith ironanio. Tado maundu mothe mahanĩka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ri he ũrĩa mainterpretagwo kĩroho. Nĩ gwĩkagwo ũndũ fulani no gĩthi kũmainterpret kĩroho hena meaning ya kĩroho andũ au. Koguo nĩkĩo ũrona Yoranda akĩũrĩkana yarĩ plan ya Ngai. Tado he ũndũ ũngĩũka kahe ũndũ wewe no ũrĩa taru nĩ Satan taru mathĩna marĩa tũgeragĩra thaa ici ri Satan arĩ ha mathĩna macio nĩkĩ nĩgetha tũthire, but on the other side Ngai ahũthagĩra mathĩna macio gwĩka atĩa gũtwambararia. Koguo megũbangĩtwo nĩgetha makũnine no Ngai akahũthĩra gĩthĩna kĩu ũthiĩ na mbere. So koguo plan ya Ngai nĩ yakinyanĩire. Kĩũndũ gĩkĩ kĩhana ũguo gĩkĩũru kwanja bata inĩ rũkagĩa mwana nake na mwana ũcio ũkorwo nĩho Jesu akauma. Ngai Jesus ona tiga ũguo ndũrie mwana ndũrie Daudi. Daudi atagire Solomon na Bathsheba na Solomon agĩtuĩka mũthamaki na kwĩ na ciana ingĩ cingĩtukire thamaki. Kugu hau harĩ mũbango wao. Kambere gakuarĩ kana kambere gakuarĩ gakerĩ Ngai nĩ ohoirie mehia mao already. Ngai tiga ũguo Ngai agĩkenda hi marĩkũ mũgite Ngai agĩkenda eta Jedidia. Solomon no merĩtwo rĩgĩtagwo Jedida ũrĩa wendetwo nĩ Ngai no ũrendwo nĩ Ngai na hĩndĩ ũyũ wendwo nĩ David oire mũtumia wene oraga mũthuri mwana wao wa mbere akua wa kerĩ Ngai amwenda. No ũyũ wa mbere akuire nĩkĩ? Ũrĩkũ? Ũyũ wa mbere arĩ mwana wa waganu. Kwenda kũrĩha wĩhia. Already rĩ Ngai ndakenirio nĩ ũndũ ũcio. Omenya already Ngai thakame omenya ũyũ nĩ oraganĩte. No ragana ri ndakenirio nĩ kĩũndũ kũguo nĩkĩo mwana ũcio tigo ehoire ndiko amohoire nginya ndiko mũgwanja ehingĩte akĩya kũhona no nĩ erirwo ndangĩhona erirwo tondũ no ahingũrĩra thũkanya. Nĩ ũrĩa ahakaga maguta? Nĩ ũrĩa ahakaga maguta ithe tu ũcio ehakaga maguta ndehakaga mbere
no ndiko mugwanja ciathire hindi erirwo ni akua ri akioga na akiaka maguta akiona gukiriria kina ni akua agithie kiongoni na guthathaia Ngai brother ari je nyihie no ri onge na weakness no yatu guthuthikira Ngai Ogo no guthie na koguo na nikio tera umuthi ndugature mundu na weakness yake Ngai no weke weakness kiu amuhuthire kuhunjia injiri muno katana thikiria he testimony guturendaga umuthi ikurutagwo ni mundu ungi we handu age station ige njiguire hi pastor mundu ucio ngekiguire ni njoru muno ni njoru rujiguire kinya kiurio ruri borwo kutonero iru muno thaa ici guku thaa ici ndamenya ndari no arigere tonero inu ori nyimbo icio ni njega akuga we o nyimbo hero ho igucagia mwenda kuina ni ndire hau na ndi hau karigare na we weidi kaga ati o nyimbo hero ho ekiroho kia na ni mararia mahau o rwimbo he kiroho kia rahoragwo ni rwimbo akio tuga ni barothi ti nyimbo cia thibati gwikoro nyumba gwaku he nyimbo ingirahura maroho no togugire he nyimbo ingigucia maroho we akori atiri toina nyimbo icio ri ni no me kanwe we inite no ari atiri toina ni urgu ni hau ndireho tan o nyimbo iragucia maroho ito taru kumenya hindi ya mambo kwenye boire cinagwo na cia signifyaga undu ucio wekekaga hindi ona cia kire no ngoreri taru cia irua ri cia kire ngoragire mundu mane ona ci taru kuga atiri ta he undu ogwire na agene muno wai auga ti kiundu giki ri he kirugo kiria kia ubara kia mau tondu ngithi handu hena mbara wina rwimbo rwa gikuo that's a thing auga ina rwimbo rwa hotani na ageni hau ni agenirie muno wai hau ni agenirie muno ndona hiyo ni point we hiyo ni point amenya kile kiuria ungitukania nakio umenya nyimbo ciaku ni ciaku no yakio ungitukania nakio tuna andikia mohoro makoragia kiuria ungimasi nakio ruti ogwa ngumenya kugikiro kana orio gaka umenya gaka ni getha kamenya ga uturendi Ngai akire mwega barothi nikiturugwa ni kuri itambaya andu mekagirwo itambaya icio na itambaya icio ikagiria andu makoro magika uria kwagirire makimeke decision yo kogeni tando itambaya icio koguo in short ni toso the thino Biblia kwina ita tareke dikina basino wa mwiso barothi itana hoya haha ogiro thino ifuku ya Johana 11 no ne basio kurikena nigetha hindu ngoka ucothire riri type C mithemba itano ya itambaya iria ciohaga andu Joke turio kunyiri itambaya na producer anyita hau kana kuria taito by the way producer kana juria taito kiria Johana itambaya ciikaga Johana 11 itambaya ciikaga atia mundu na itambaya ciikiragwo atia no ngifunja itambaya atia na science iria cionanagia hena gitambaya gitari kiega thiini wa kiria kende kini ya barothi Johana 11 muhari wa 44 was 44 yes na kimundu cio wari mukuo akiuma ohetwo na ani moko na maguru ni Lazaro ni ariukio no hetwo ko moko naki na maguru ha kiuria Jesu na hinya wa kumwira ici ni cigwithie akimwira ati hagu na karigicerio ta muthio akarigicerio koguo ohetwo ko naku moko maguru no thio koguo ni ariukio embere-ini ringi asa no ru ni ariukio ko no ko riukite no ko imuriuku no ko imuhonoku no ko maguru maku ri ni mohe moko maku ni mohe no thio uthio ni identity tando tukomenyaga barothi no thio na nikyo gibande ri uhuragwo uthio ko ni identity moko ni wira waku maguru ni destiny ohetwo batigana ithatu haya erirwo atia Jesu akimera atiriri muohorei matama macio mabira Jesu no amuohore no he assignment ya ndoge kuhora ko andu mahetwo grace ya gutithiria ndo riangi kuhoka tama ito ndo haha ni instructions ya ni instruction ya negera ena hinya wa kwariria matama gwa no ndana mariria anegera ndo muhore tama we wira wake ni kuriukia no kuhora tama ri ni mundu ungi that's it tamo ameratia muohorei matama birira mureke athie muhorei matama macio mambirira mureke athie that's it koguo ri koya ndo mahe assignment ya kuhora tama wa mbirira nigetha uthie etikia muthenya umuthi tama wothe urakugiaga Ngai ni aguguteithia na tama ucio ni tukuhoya na tama ucio ni uguthira
tondu Ngai ni ekaga ni ahotanaga na ni eka maundu magania reke ituhoe ni twagutia Mwathani ni twagucokeria ngatho ni tondu wa wega waku ni tondu wa utugi waku ni tondu wa magania maku Mwathani ni utwendete ni utwiciragia ni uturumbuyagia ni kuri na matama manakorwo mothio maitu moko-ini maitu maguru-ini maitu destiny-ini citu kuria tuikaraga kuria tuciaritwo ciari-ini citu matama maragiria ciana ithome matama maratuma andu mage kuonekana kiwira matama maragiria andu mathereme Mwathani watwirithio ni buri Isaia 25 and verse number 7 atuwe ni ugutaruraga matama macio mothe ni turetekanirio muthi ati matama macio matire na kanya ringi matama macio matigotwoha ringi Mwathani aciari itu ni mohoro matama ciana citu ni ciohoro matama biacara citu ni ciohoro matama miturire itu ni ohoro matama mare maragiragiria twendeke mare maragiragiria tuthereme mare maragiragiria tuthie na mbere Jehova twa declare matama macio ri ni mohoka ni twatangatha wega waku twatangatha hotu waku na maigania maku no twerekereria thina mbere guthama Mwathani thina mbere kuruta wira we no hinya witu na we no hotu witu thiini wa Rutwa Jesu Kristo hoya ona twetekia amen amen amen. Well, thank you so much ni undu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ waina wa umuthi na tamucio ni ndona ni ugwati munene muno ukorwo wi naguo na ndui eni tondu uraria thina. There are so many opportunities ahead of you. No wathomire ukiriki university wina maratathi no uti kundu ungithi kwa iria njega cibarire yaku no hena gitamba nduraciona just imagine kureta no interview ta iria thite ke ICC tungio no na wina CV ona iko njega atia gitama ukona njamba njega na no ikuhikie njamba igakurega na hindi we ndio urafiti ciothe urafici ciothe na tiki ti ati ndobati ni gitama tu igakwira go no anogia imagine ni gitama tu wow no itu ni mwehokeku riu to gukuha mweke nigetha ukorwo ukiruta offering yaku na nambere ukuhuthira kuruta offering kanitha witu ni turuta offering by the way ni njitagia noti yako actually no wega ni nyenda gukirarify hau tondu kuri andu tariu andu a Zoom ni mathoma kanitha ino muno na Zoom na Friday na Zoom by the way that Zoom Friday by the ando adikiriria abo fauri ali Zoom Friday tomo kadibirisi ko muno that is it kungu kuri ashirika atigaga ga mathoma atigaga aka ni ndu wa maburi maria mari nikio tugaga ni wega kuruta offering yaku ni tondu haha ni hora hunira kiroho koguo 0726 511 792 0726 511 792 iyo ni nambere kuhuthira ukoro kiruta offering yaku na ni jikira house screen ni na still igapinwo how they know comments section so 0726 511 792 producer mejekeria house screen ni 0726 511 792 no eri how they know comment section na orojo wakoro mwega to kwamba guikiria no tutanaikiria nguririgania tafadhali no rugamerirwo ni Express Terrazzo Center na ici ni nguthi cia wikiri wa Terrazzo thiini wa bururi witu wa Kenya na ko wi muhunjia wi hau na ni uraka kanitha tamaka twina ga special package ka muhunjia wothe ubataire gwikira Terrazzo kanitha-ini kana wi Njoro kana Moro kana haria hangi hothe no ko wi Eldoret tutakuja huko rugaru niki twende tukirikitia kanitha tuko na hindi mureke Terrazzo. We have a very special package ya hujia othe maraka kanitha ni marabatara gwikira Terrazzo kwina package ya special uria nake uraka cukuru ona ke twina package yake ya mahinda ma mathiguku gwiko ni uraka cukuru kana uraka petrol station kana uraka apartment cia gukomborithia kana flat kana mucie waku wa guikara there is a special package also for you na ona we uraka kiganda we uraka kindu gigwitwo thibitari we uraka mukawa we uraka fegi twina package icio cio the discounted packages mahinda ma mathiguku ya Christmas tunikinyire rucio ni November ni kuma rucio turiga next month ni December ugenda kwanĩria na andũ metagwo Express Terrazzo Center namba ya thimũ nĩ 0798 333 000 0798
333 niyo ya screen ni ya kumehore kana umasherera hale Eastern Bypass ile ya Kamakis wahetoka RFH Hospital. Imagine the new kuma RFH Hospital is 200 meters ofara inyo yo kuguni uko na sign body du ni ile hau na ni joy ni gukoro kihota gukoro kianĩria nao kuno umasherera hau kana mahore 0798333000 na mahindi nima mathi gukuma kina package nyingi muno makiri kwe kone hindi urorete gukinya heterazo kanona nduri baro ya gukinya ho ni wega kumasherera tene mwaranirie nao no mahurire mufangane fundi no kiathimage haria hagekirwo ono kundu kinyite hau nigetha uhote gwifanga itanakiria nguririkanie kuria Shilo Gardens ni twiga turu kohoro kuria Shilo Gardens mwana wa Jujathi ni kurikiriria ni kuinekiriria turainekiria kuria Jujathi Shilo Gardens tura media 690 cash 790 installment with a deposit of 150,000 ni uraigwira ni turatigetie less than 10 na less than 10 ni werorete kuhurirwo ngengere to ni kurikirira rarikirira tokuru ni wethaga handu ungiaka muci waku ha guikara tokuru ni wethaga handu ungiaka kamuci gaku karitaya nwethaga handu giaka kamuciĩ gaku nigetha woima ngafu wone ha guka guikara na ciana ciaku turi ringi wacitigite kwanyu muciĩ wehererie mamu wanyu riu Jujathi guku no uko wake muciĩ waku wa guikara wega na nduganaigwe wina wasiwasi na hanini na tondu tutirendia goro ni ngukwetha wethe Grisho 150 wigire deposit yo riturorete kurikiriria na nigetha wigwatire gaburoti kamwe haha toya na beno warie na ni oro ni ihenya muno ana ko ringi ni uraina kiremithia kana hena kiundu kirakuhi tokoro haina nginya tama ucio uraina tama na riu no wona bio tama ucio ngieherio no hote kuigithia by the way riu nituke na ihenya muno makiria tamakatama ndungigiria woe Shilo Gardens tori no arikia kumenya hena tamorario that is it koguo gwenda woe namba ici waraniria nani kiu kira kuhingagiriria ni kieherio na nima no ko twaraniria ni ukugwatira buroko toko na kaundu kare ureciragia no gakugiriria kana kaundu kau urona gekari tutangi understand gitamakia guoya gitamakia guoya ora muguru hihi urona ga hihi wota kuruta ta 50 icio ingi igana wigirire mweri thano no korona atari kaundu karitu tutegwitikira tama weherio kana wiciria ati waruta icio ingi utakona nona tama weherio ni ironekana so namba ya thimu ni 0798008008 ogore inbox 0798008008 ogore inbox kana ya Mr. Maina 0720203721 tuabe tuikiria nitugucokeria kahinda gatari kuraya gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mametigagĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor undu uyu nduikarire muno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terazo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga Express Terazo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798333000 hũgũrũrũ-inĩ cia barabara ya Thika Super Highway nĩ rĩingĩrĩro rĩa Juja Town rĩrĩa rĩnyitithanĩtie matũũra maingĩ ma Juja hamwe namo nĩ Juja Masto, Juja Gashororo, Juja Farm, Juja Athi, ona University ya JKUAT na mangĩ maingĩ.
Agikuyu aingĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciganĩire ikĩgũra Juja, kuona no kuo gũtigarĩrĩire tĩri Gĩkũyũ-inĩ, na nĩkĩo Maliland Realtors Limited tũrakũrugũrĩria Shilo Gardens Juja Athi nĩ 9.8 kilomita kuma Rami na ndagĩka 4 kuma Juja Athi Shopping Center. Ningĩ kwĩna maĩ na thitima. Gũra kaci rĩu gwa thogora wa 690 ũrĩhe na mĩeri 2 kana 790 ũrĩhe na installment ya mĩeri 4. Wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 200. Thogora ũyũ nĩ title inclusive. Aria na Barũthi ũmũthĩ kũgerera 0798008008 kana CEO kugerera 0720203721. Maliland, taito no nginya. Good, nĩ twacokereria na rĩu tuoka nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha. Thank you so much, nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno ndĩrona gũkũ citũmĩtwo, asanteni sana. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku, na thank you nĩ ũndũ wa ona we wa mũkĩ tondũ tamarĩ. Yes. Ndĩreciria mũndũ gũthikagĩrĩria kĩhunjio kĩa ũmũthĩ he maũndũ maingĩ athoma. Nĩ tondũ opportunities ici wonaga atĩ ũkiuga atĩ cirakũhetũka, promotion igakũhetũka, maũndũ atĩ we wonaga mũtũrĩre waku he handũ thia hakaga kũrĩka. Enda ndũranjĩria atĩrĩte weragwo atĩ athiĩ kũndũ interview nĩ over qualified. That is it. Ungĩrwo te over qualified na ndũnaheo. Anyway, rĩu koguo thank you mũno makĩria. Na ndĩrakĩhoka he kaũndũ wanyita na Ngai agũteithie. Rĩu mũndũ kamisi gĩthomo kĩa next week nĩ akahetia mũno. Tondũ nĩ wega tũmenye ta moyo gwĩkwo atĩa. Tiga to organize atĩa rĩu kwanja. Ta moyo gwĩkwo atĩa. So next week iyo introduction gũtirĩ nĩ ka introduction twahutia. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkanjia rĩu kwĩrehe body. We nĩ ũhoro mũnene. So rĩu rĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuma tũkorwo na ageni na ngwĩci macererwo kidogo. Na ngũkũririkania tu atĩ nĩ twarĩ haha last week mũthenya wa Aramithi na Reverend Mwaura, na ndenda post message hongera he message ndekĩra hau mabati nĩ maragũrirwo. Wow. Hongera message iyo ĩroiga confirmed 165,750 sent to Royal Mabati Factory. Yes. Wow. Ndĩreuka kũmekĩra advertisement haha no ngũtũmaga message ya kuonania mabati rĩu nĩ magũre. Ithe mũtiguona Ngai ũrĩa ekaga. After Thursday mabati nĩ magũre. Ta imagine ũcio rĩu nĩ ũhoro mabati nĩ tũrehereire. Yes. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ mbaũ cia kũratha nĩgetha tũkĩhote gwĩkĩra mabati. Mbaũ cia kũratha nĩgetha tũhote gwĩkĩra mabati. Na rĩu ndarothĩrĩria iratathi narĩo haha rĩ ta makahe mũndũ atũhire na atũ discountera. Arona hacu iria twĩ nayo ya internet na kĩ aratũ discountera. Ta rĩu mbaũ cia 4x2 1600 feet per feet tũrenderio ciringi 36. Koguo rĩ mbaũ cia 1600 feet 4x2 Cyprus ciothe iroka 56,600 na cio mbaũ cia 3x2 2300 feet feet imwe tũrenderio na ciringi 25 tukaheo cigoka 56,600. Koguo mbaũ irabatarwo that is 56 times 5600 5600 times 2 56,600 times 2 igoka 130,200 icio nĩ mbaũ. And then we have facial boards 25,000 na rĩu mĩcumarĩ iria gũkĩhũthĩka gũkorwo gĩkĩra indo icio na nginya material. Ta rĩu ndiramenya tũkũhũthĩra process ĩrĩkũ na ngacokia ngatho nĩ arĩa matũheire mabati nĩ tondũ rĩu ũhoro wa mabati rĩu nĩ ũriganĩire. Rĩu nĩ kĩrĩa rĩu mabati ma tũkĩrĩ na morĩ tũtirĩ na gwa gwĩkĩra mabati macio, koguo tũrabatara kĩndũ gĩgwĩtwo mbaũ. Tũiga 4x2 per feet nĩ ciringi 36. So no ũgĩe gũtũhe fiti 20 fiti 20 ũkahũra maita. No ũgĩe gũtũhe fiti 20 ũkahũra maita na 36.
Fiti 20 ni ciringi 720 yes. no hore actually by the way tondu turabatara fiti ngiri mwana magana matandatu no we tariu fiti 100 tuciaria na fiti by the way fiti 100 ri no ne bia cigana fiti 100 ukihura maita na cia 4x2 fiti 100 ukihura maita na 36 icio ne ngi 3 na magana matandatu kogo no uge nie ni 3 na matandatu woga 3 na matandatu tugakorwo tutigitie fiti 1,000 na magana matano tondu fiti cia 4x2 ni 1600 feet na actually tu thogora ndio na tari almost kiria ri mundu angioya fiti igana tuga tariu ati mundu ni ya fiti igana iroka 3600 yes ogiuga kuya fiti magana meri wi wike is just 200 times 36 200 times 36 7200 riu we woete ogutuka tuthigitie 1400 feet yes koguo ri I would prefer to ututeithie na fiti ge fiti tondu fiti imwe na ciringi 60 koguo ri fiti ri urenda kuheana ukahura maita na 36 yakora ko haha cio maha angiwa na heana fiti imwe ine ona uyu haha ati mimi 277 feet ine ndiakwira 277 ndio ngira ko au geku tono ne ngekora wakiji ndio ngoya ziwa we aheana 277 feet eketweke mathabu no nginya twike haha mathabu 277 feet times 36 icio ni actually icio ni almost giri 10 that's 10,000 actually 10 that is 10,000 na ne wikira mathabu bende ne wikira mathabu mathabu mori ekite hau yo ni wikira mathabu ogera wikira mathabu guri ya giri 10 divided by 36 bende ne wikira mathabu ni ine ne wikira mathabu aruta ciringi ngiri 10 koguo heana fiti magana meri ma 77 wow koguo ungeheana ngiri 10 we waruta fiti magana meri ma 77 yes koguo ri tuma na 1600 feet minus 277 twatigia fiti ngiri 1 na magana matatu ndu menye cio ni aga ukinya magana matatu au ati 277 isi ona kama ara ukinya fiti matatu niki ukinya fiti magana matatu Nugo imo haha ni agia cikinya ma icio ndio ni agia kana ngetere fiti ciene ambiririe kuihuriria icio ni kuiwe haya riu ni era ndieri nyone no me ndungigana na CEO ikiriu jike mathabu makwa ate ni ndira kumuhurire kinya magana matatu uri yoregeria ndu na nida heana fiti 138 fiti 138 iniki kiria na heana fiti 138 koguo so far to na fiti 415 feet fiti 138 ni ngiri 5 amono reka mathabu guo koguo ni ukoya mbeca iria urenda kuheana uka divide by 36 ukamenya fiti iria waheana ni nenda heana ciringi ngiri 5 icio ni fiti 138 koguo twatigia fiti ngiri 1 na igana ria 85 tugubataire fiti ngiri 1 na matandatu riu twatigia fiti ngiri 1 na 185 bawi-ini cia 4x2 ati tona kwajera mu makiria koguo mwiroreri no bathe no nginya no pledge tutiragiria nginya go pledge ono thiro gatuma rucio kana next week kana Sunday wi mwitikirie gukorwo gikagu na no wega njuge ino ni nyumba iria twoka kure mai mahiu ati ciatigara fiti ngiri 1 na igana ria 85 ngiri 1 na igana ria 85 ngiri 1 na igana ria 85 thini wa bao cia 4x2 ungituhe ngiri 10 mwiroreri ugukorwo ugituhe fiti magana meri ma 77 watuhe ngiri 5 ugakorwo ugituhe fiti 138 ona nigwika nginya ithabu ria ngiri 20 nigetha tumenye cigukorwo cigana so ni ndirageria korwo riri isi 85 sorry isi 185 185 185 ciguru riu no woe 185 wore maita na 36 ciguka ngiri 3 na magana matandatu ni ndikihana icio 185
gogo githa tuna mama tatu nigetha citigwo riri citigwo ngiri ĩmwe ciatigwo fiti ngiri ĩmwe ĩni fiti ngiri ĩmwe nĩcio ciatigara niĩ ndiheane icio ithathatũ very good good koguo twatigia fiti ngiri ĩmwe ĩni 1000 feet na fiti ĩmwe nĩ ciringi 36 koguo ndũngiuga atĩ Ngai nĩakũimĩte ciringi 36 mwĩroreri fiti ĩmwe ciringi 36 koguo ũngĩheana fiti ĩmwe nĩ ona mahina wale ndiko kũrĩa tũteng'eri ati studio na kũreri ona kĩrĩa ati rĩga atĩa Ngai ati another 27 another 277 feet from Tabitha Wanjogu Gichuki trading as Supreme Mattresses. Akoragwo Supreme Mattresses. Ikoragwo hatatũ ire by the way ikoragwo ha. Na mũndũ ũcio nĩ twamũgeithia mũno. Hau ona no ũtũme JJ mattress yako. Tiga toguo no tũthiĩ tũcereho. Nĩ atĩ fiti 277 yonake. Haya. Sima ngiri cigũtũrete ngiri. Thĩinĩ wa mbaũ cia 4x2 twatigia fiti 723. That's it. Mwĩroreri fiti ĩmwe nĩ ciringi 36. Ona ũkĩheana fiti ĩmwe. By the way. Kana fiti 5. Atĩ fiti ĩmwe nĩ ciringi 36. Wacha ndagĩheana ĩmwe. No henire kuma ithatũ cikirie igana. Whether no hagera mundu umwe tuge tukiumana bũrũri ri at least akone aheana ici ingĩ ciatigara cio. That is it. Yeni. Good. Reke tuciandĩke haha nĩgetha rĩrĩ. Mũndũ akariganĩrwo. Good. No tuthiĩte twatigia fiti 723. Yes. Tuheana okorwo nĩ fiti 10 kana fiti 5. Rĩu ũngĩtũhe fiti 10 rĩ gwĩkĩra mathabu haha. Fiti 10 no mena 300 ma 60. Magana mask ni magana mask eni haja magana mask fiti 10 ciringi 360 eni haya tareke tuna mundu ungituhe ngiri guko ifiti cigana ni aheanite ngiri divide by 36 you divide by 36 uko to heta fiti 27 eni ngiri mwana fiti by the way ngiri mwana fiti 27 eni ate koro hare jiro ucio nĩ ngũmũcerera hau no nginya ucio nĩ ngũmũcerera kĩrĩ haha njirũ na haha njirũ na harĩa twĩti haraihu nĩ njĩra David yaheana fiti 13 thank you so much thank you nĩ yaheana fiti 13 koguo rĩu rĩ waruta that twatigia fiti 710 twatigia fiti 710 eni imagine na namba kejeke namba ya mũtungatĩri haha nĩgetha andũ no maikare magĩtũmaga dikire namba ya nakatareke ndume na namba ya mundu ni athia akariganirwo aya tutigetie fiti 710 mundu umwe ndarutire fiti icio 10 ciehere hau tutigie 700 na fiti 10 ni ciringi 360 kai fiti 10 wa 360 wanageria muno mau mutheti maritu mana marekeka umuthi ona ungituhe fiti ĩmwe no tũgũkena koguo na beri hau 0724511057 0724511057 Steven Mwaura wa Kang'u iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ĩrĩ hau thĩinĩ wa comment section yaku producer okay namba nĩ ĩkĩrĩte hau screen-inĩ koguo namba ĩrĩ hau both nĩ pinĩtwo na ĩgacoka ĩkĩrwo screen-inĩ where to send Monica twĩre ũratũhe fiti cigana namba ĩrĩ hau ũcoke ũtũme Enos Wangũ yuga araheana fiti 10 thank you 10 feet God bless you ni mwana ũgoka ngaruta jenga 10 daruta 10 iri ciatigara 700 thank you muno makiria jenga na keke na keke aya ona kenya hena 10 toa hizo 10 ona we eni thank you rĩu tũtigetie fiti 690 no thĩinĩ wa mbaũ cia 4x2 tũtigetie fiti 90 thĩinĩ wa mbaũ cia 4x2 Monica magana merĩ fiti magana merĩ thank you Jesus minus 200 haya twatigia fiti 490 eni thĩinĩ wa mbaũ cia 4x2 twatigia fiti 490 eni thank you umwe no igene heana fiti ni fiti icio 490 ciothe no heane 490 ciothe no heane ciothe kana ũmũge nĩ ndeheria 90 icio aria ũhoro wa mana eni tareke ndĩmwĩra fiti 90 nĩ mbia cigana fiti 90 nĩ ngiri 340 na 40 eni nĩ haya na namba nĩ 0724511057 0724511057 no na rĩu akorwo hena tamera rĩho rĩu ona ndakĩona nginya mũrutĩre rĩ eta mayabuta nĩ andĩ aciria network nĩ tama yekĩrirwo
network ya mai mahiu ni tama yekirirwo uririkane ti andu othe mahotire gwakirwo na ni andu ingi muno makuirwo ni mai koguo mundu no one tugia koke kire tama ĩyo network irehe thina mwaka ũkwame na nĩguo kwanja mwĩkũrĩa gũthia ihenya to nĩ aramenya andũ me live mũgĩcangithie mwĩ live mwĩ site ĩthia wega mũno ũcio thia ihenya mũno na andũ mona ũrĩa kũrekwo rĩu koguo rĩ tutakutuma kwa namba gani? Namba hii haha, ino namba haha 0724511057. Iyo namba hau. Na mutugatari na yakinya 0724511057 nigetha riu atwire andu amaratuma na Esther Macharia by the way tuhuthirie wira kamwiri arorete thimu-ini tutie na thimu haha twire uratuma cia fiti cigana fiti imwe ni 36 bob koguo twire uratuma cia fiti cigana mundu gwitwo Esther Macharia mwina mundu gwitwo Monica na Esther Macharia twire muratuma fiti cigana namba iko hapa juu ya screen namba hii hane pinetwo na bado ilio ha thini wa comment section 0724511057 fiti imwe ciringi 36 kuri we uratwirorera koguo no ngetuhe fiti igiri kana emwe ona kana ithatu ni njega tamakane to gukena tondu iguo tutithietie muno na twa 10 feet thank you so much sawa thank you muno makiria Jacqueline 10 feet twatigia 480 feet hari bao cia 4x2 480 ici thiaka ni mundu umwe twatigia 480 but no uge 480 icio kuruta bebike no uge fiti icio 480 ni kuruta bebike which is okay no heane fiti 50 no heane fiti igana rimwe no heane fiti magana meri no heane fiti 20 we mwitekeri kuheana fiti icio the fata ni umenye fiti imwe ni ciringi 36 thini wa bao cia 4x2 no tuthiete wega 0724511057 Sarah baby akiheana fiti imwe thank you so much thank you tutigia fiti 479 tutiuma na fiti imwe koguo tutigia fiti 479 Karo ni aheana fiti 10 thank you Karo twatigia fiti 469 itabaya ni CFT that is it but then no mundu igwa view no ndari kino aheana fiti 10 fiti 20 no heri thano but one ito ndiri no age kuheana fiti 50 tari age kana igana ukorwo we urahota fiti 10 kana ithano tupatie no kona igiri Jenny Jegona ake niongerea fiti ingi 10 iyo ngane ona 10 ni nini hari we ona gitambara ni kiheririo ongerere 10 but then ndugiretio kuongerera by the ndugiretio tutigia fiti 459 tari mundu mono ige eheria icio 59 tutigie 400 na taru ngiuga tweheria icio 59 ni ciguru icio iguka ciringi ngiri igiri no atohereria fiti icio 59 cia haha he mundu igwe ni aguthie na grace yo eheria icio 59 aigire ngiri icio igiri ka he mundu igwe ni aguthie na grace ya igana that is it grace ya igana no furo na grace ya igana no na grace ya igana yeni tuko tweheretie bao cia 4x2 tuko tutigetie cia 3x2 ndapeana 10 thank you so much Duta asante sana God bless you na ndokanage na ciana ciaku na ndonyo matikanekero gitama that is it ya mwana wa mbeca twatigia fiti 449 tutigia fiti 449 adiona tuli ndo 135 haha tutigetie fiti 449 koguo o mundu ngiuga tuhe fiti 10 no fiti 10 ciringi magana 360 ni magana 60 that is it Esther Macharia ni agatuma fiti 10 rucio thank you tutigia fiti 439 Damaiga ni atuhe fiti 15 thank you ndako omuthi gwisi mwe hegitama hegitama kirare ho we hegitama that is it hegitama twatigia fiti 424 feet isi 24 tikia CFT no muno toragi horo wa mana tabitho cio ni ndamumenya tabitho cio heanire fiti magana mere ma 70 riu ucio umenye maratwarana na CEO ucio ri koguo CEO umenya ndukiragwo na riu muigananirie na tabitha ri mehana CEO na menye tabitha CEO ganda kiragwo no tungitua kwaria ri uria we mbere ri ni tabitha ni tugirwo tabitha ni tabitha we mbere tabitha ni we mbere na riu mutungatari ni akinyire ithe twageithania mutungatari geithania nigore kwa mweke uyu mbere ndimugeithie baruthi na Reverend Mwathani agocwo amen joke ngeithie mwiroreri witu wa aria maraturira muthenya wa umuthi ndimwire thengiu muno tondu okorwo mwe hamwe na ithui ngai amurathime tugithie na mbere thank you so much ucio no mutungatari uria tura shangithiria
ni victim wa floods cia maĩ mahiũ na nĩ akuĩrwo andũ ake ana among them being mami wao. Nĩ imagine wendo wa mamu wanyu no gacoka gakuĩrwo ciana. So it was so painful na nĩkĩo rĩu twenda kũmũninira kĩndũ kĩu na kũrĩkia mũciĩ ũcio na network ya kũndũ kũrĩa nĩyo yatũgire. Otherwise nĩ tũngĩrĩkĩtie nyũmba ĩyo twari tũmĩrĩkie last month no nĩ ũndũ wa network rĩu tũrona maũndũ macio no tũmarehire haha tũteithanie nawe mũthikĩrĩria na tũkorwo tũkĩrĩkia. Susan Ostergaard nĩ atũma Ndĩraka hena Susan hau. Nĩ receive cia Peter Karanja. 6,660. Nga-receive cia Javelin. 10,000. Nga-receive cia Eros 360. Nga-receive cia Susan 2,561. Nga-receive 360 kuma kwa Elizabeth. Nga-receive 36 kuma kwa Sarah. Kacoka receive 480 kuma kwĩ Regina cigakinya hau. Good. Decia Susan ucio Susan nĩ aheana fiti k 71 feet. Mũtotigia fiti 353 citigarĩte. Na nda receive ciringi 7,220 kuma kwĩ Monica. Monica nĩ kugĩte nĩ gũtũma 7,200 na 200 if you divide by 36 shone fiti 200 ekweranire 200. All right, thank you so much Monica. Haya na ndari si onisho 7,000. Haya hena muthiro wa maĩ mahiũ ajira ndoka nĩ atuhe futi igana rimwe ndio gũkĩona rĩu. Thank you so much. Futi igana rimwe rĩ ũgĩkĩria twahĩti kuona futi 253 yani thĩinĩ wa mbaũ cia 4x2. Yes, good. No tũthiĩte wega andũ a Ngai. Tũthiĩte. Ata tũthiĩ cigana? Thĩinĩ wa mbaũ cia futi cia 4x2 tigĩtie fiti 253. Wow. Wow. Actually, it is 253 ni ugukora ni less than 10,000. Yeah, by the way. Must be less than 10,000. Haya, good. No ngira tuongerera. Nitwalisi 540 kuma kwa Damaris. Ni akugete haha ni agutuma. Thank you muno Damaris. Asante sana. 540. Thank you so much. No ngiwe haha na neraigwa fiu ni egutuhe kiria. Ni egutuhe fiti shiga. No tigetie fiti 253. 253 feet. Isi hau. Na siyo ni ukirirwo riu. Ni ana no kire ni akire siyo wana tiwe we mbere ni mukire ni wezi yuru ri mbere ringi ona ithu twena tukimukirite tugitukania cia kuna cia kwari twakimukira na ni ugwati munene muno. Thank you dama ni twamukiria ciaku. Thank you so much. Siyo ndo agwo ngukirwo siyo tufati gusite twatukania twe nawe ari obere yo wako ari obere tero wale nginya ciathara kanithi ni runa kana kuga ihi ni ndetherera icio cia kiria cia tabitha ni ritwa tofauti kone cia waciko ni undu kone alafu kone cia burtu wa wira wa kore marira uhero ni tofauti icio no twitikire na no wahe hindi nginya waciko atumaga by the way ni kone cia waciko no twitike icio ri we mbere no hau tukinyete tiwe tongoretie ate ne impeachiro ne mo impeach by the way impeach womo nukire kire kiega ne kwambire by the way kirega no hingurire hau turaba tugatambura hau ni no acoko hetukwo no ngiha ona ngepure by the way tuma rucio kana Saturday kana Sunday we mwitekire ukoro gikoguo koguo namba ni 0724511057 aikowi hana ndo tuhete ona kana ni ratuhete mabati mundu witu tuongerere tu etegera tuone bao niga tuthie na mbere na gwaka mwaka uyu tuone gwa kuigirira mabati maya 0724511057 0724511057 ono no nyandikire inbox no andike haha kana utume 0724 no utume yes 0724511057
koguo no wandike no utume uria wothe ukuigua kienda ona no nyandikire WhatsApp bũrũri nguheana fiti icio ciothe cia wana uga fiti icio ciatigara ni nguheana cio ona cikinyete 10,000 nigo ndĩretikia umenye he grace ya andũ arĩa marĩkagĩrĩria ũndũ makoiga nĩ megwĩka wothe kĩrĩkĩro ũmenya kĩrĩkĩro nĩkĩo ũkĩra kĩambĩrĩria that is it koguo ũrĩa ũngĩrekereria no akorokete nginya CEO exactly by the way tondũ kĩrĩkĩrĩro nĩ gĩa bata tarĩu he mũndũ wandũmĩra ngiri haha that's good rĩu ngiri ĩna fiti igĩrĩ nĩ fiti igĩrĩ we igana ndĩkĩrĩte igana haha ĩna fiti 27 igĩrĩ ngiri nĩ mbeca nyingĩ fiti 27 koguo no na rĩu twatigia fiti 226 atĩ 226 feet umai 226 feet icio ciatigara tarĩu nona Mr. Maina nona haha ndĩrona hena rĩrĩ hena 10 packets of rubber washers cia 1500 rĩu no igua nginya akĩgũra icio ndakora kwĩna karatathi gaka no hena mĩcumarĩ ya ngiri namba 6 na ĩngĩ ya 250 one packet is still made Kwa kanyama gaka nĩ ngũhũra mbica ndĩmũikĩrie tondũ niĩ nĩ ndĩmũĩ reke ndĩkahũre mbica ndĩmũikĩrie producer ngani ariganu nĩ atwandĩkagĩra hau iga-scroll by the way ona nĩ gũgwa cingĩ scroll rĩ nĩ mũno ngejikirie Mr. Maina kau tondũ nĩ ahiũkagĩrwo ageka atĩ reke ikare nako ahota kũigua onganĩrĩria namba 4 onganĩrĩria namba 4 5 6 7 na kĩrĩa na kenda niĩ nĩ ndĩmũĩ haya nĩgetha rĩu oige rĩu nĩ ngĩrĩ mbere ya no ũngĩ ũraigua nĩ ekuongerera fiti cigana ũna tũthiĩte na mbere ro wega na mũtungatĩri cokera namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 511 057 once again 0724 511 057 nĩtwa nĩ Steven Mwaura kana Stephen Wakang'o alright Jacqueline Njirũ ndĩrarikana situation yake by the way ena baba wa mũrwaru cancer na nĩ hĩndĩ aratĩrĩtwo koguo nĩ ũndũ wa fiti icio waheana baba wanyu ahone ngai amũririkane amũkĩre honi he ũndũ ũngĩka nginya wone no ahutia ngoro ya ngai by that is it koguo ũndũ ũcio nĩ mwega wa mũyũ rĩni bag nĩ kĩ fiti ciaku ciĩkwo wa mũyũ wandiko muonete wa mũyũ wa mũyũ etagĩra mũkĩrĩkĩrĩria wa mũyũ fiti ciaku ciĩha nona hĩndĩ cigũtigara harĩa cia kũrĩkĩrĩria nenda icio ndarĩkia rĩu wa mũyũ fiti ciaku nĩ tũrenda haha tũtirĩ na fiti Queen Esther athire kũ by the way Queen Esther ndio kũrĩa athire rĩu agakora tũkĩhaka rangi nĩ akora kĩo ndagũra iti na njũkĩrĩrio Pastor Mwaura aya okĩrĩrio harĩa arĩ baile ni afatie turenda fiti cigana baile ni afatie ni afatie ni afatie ni arehe fiti cigana yes Nego mo jogada. Ni ama fiti cigana koguo mũrenda mapasta mapasta ndũire mwaka no mapasta mwaka no mapasta wow ona pasta Maina nĩ harĩa itaramenya ũrĩa ingĩmũkinyĩra tigataramenya ũrĩa ingĩmũkinyĩra pasta Maina ayo pasta Maina kore aturate nĩ ũrethwo pasta Maina ate nĩ ũrethwo ũgũre ate ona okorwo nĩ kĩrĩa twakĩtwarĩte injiri nĩ mũno last December ĩyo na nĩ Friday twĩkĩrĩa Murang'a town haya nĩ Friday no akĩrĩ Friday no tiga rũciũ Friday ngoja nĩ rũciũ nĩ Friday nĩ Friday o area ĩngĩ Saturday no na Sunday twĩ Kariobangi South hau hakuhĩ na market Kariobangi South market twĩ hau Saturday and Sunday injiri mitaani hau nĩho tũrĩ alright that's good so Saturday na Sunday kariganĩrwo hau Jacinta nĩ atũma ngiri nĩyo ndakorwo ndeka mathabu thengio nĩ yakinya mũndũ gwĩtwo Jacinta nĩ yakorwo yanginyĩra atĩrĩrĩ ndeka mathabu cioka 27 mũtungatĩri nĩ aramũtigĩire kanyamũ na ndĩronio mwana mũtungatĩri ra taratikira ki mũtungatĩri ndakia kĩrĩa actually mũtungatĩri kia kĩrĩa
Bali Pastor Garuya. Mutungatiri ni karamu. Ni kikiria. Nuko ujara horira hari ari. Ai, ana ni mureini. Ana ni mureini. Kama iki karamu. By the way, in fact, atugatiri ari othe mokaga guku. Eni. Tukumuhe biti. Garuya ne he ofiti taigana. Reverend Mureithi ri. Nene igana. Asa icio ni nini we. Mere. Sira kinya ngiri 5. Acia kinya 5. Ni mere. Kagua ni kete mathabu macio. Wone yato kuhinga 4x2. Koja Susan Oster we. Ligwaria. Reka turore ngiri 5 ina biti cigana. Na data 6. 36. Chiroka fit 138. You multiply by 2. Sikoka fit 277. Koguo ri tutigetie fit cigana haha. Tutigetie fit 226. Haya, nuona fit 200. Cigana ni Pastor Garuya na Reverend Mureithi. O mundu ajikiria ngiri 5. Icio ni gukinyira, icio no nginya ikinye. Icio no nginya. Eni. Koguo haha tuherie fit 200. Icio ti tafadhali. Icio no athira. Wewe mere riu mau. Pastor Garuya mundu mere kana Mureithi. Igana. Oh, sawa. Eni. Otuma mundu ngiri 5. Na mutundu ni mwara mumakinyirio horo ucio. By the way, makinyirio horo ucio. Atire bari athire ku. Wamwe edite By the way, bari ona akafiti igana rimwe. Kiri bari de igana. Fiti igana rimwe. Ni igana. Phyllis. Twego twarikia. Phyllis. Investors ri. Tuona mararuta fiti 200. Investor ni 200. Actually 277. Kugo Phyllis ngiri 10 na Alfred ngiri 10. Haya. Abothikiri tabai muruta ici 26 ndemwoni. Bio cia 3/2 uria cigwekwo. Tabai muruta ici 26 no ukoheana fiti 26. Fiti 26 ni ciringi 260. Yes. Kana ne ngiri 1 actually. Fiti 26 ni ciringi ngiri 1. Mundu muria tuhe ngiri 1 ndemwoni uria tukuingira kwa 3/2. Turingira kwa 3/2 by force. Na kwa sababu hizi turona andoi maha kuondera menya uhoro ucio guthire hapo. Aya, riu ri no raheana ngirio. Ngiri tweherie fiti ici cia haha nigetha ndimwonie. Na wa muno araturuguriria mbao cia 3/2. Nigetha njoke ngwire wa muyo tugwika. Wa muno araturuguriria 3/2. Nigetha riu njoke nyingire kwi mundu gwitwo Phyllis, Alfred na Rivali. Gladys ati Pastor Garuya after 400. Ati Jamaliza euro. Ndani nite mbeca cia kare ya kuyo. Ya euro ndani nite mbeca cia kiria. Te mihinde ya cicenjania. Gladys we. Ungiamuhandira 200 nigetha umwire ongerecio 200. Ni hata kwira ati ndamwikiria kire ndamwika ati. Igwa amwe ati siwe jirani. We. Ndamenya uri aroigo. Nona uyu. Ndakuonera itini wa mwe. Tigana ndeto icio. Kete metio no ndanyita. Ithuĩ tũranyita hau. Naguo tinanyita ithuĩ hau. Ena kuria. Aviru kuma bishop. Kai. Wewe. Uringane nyumba ĩno nĩ ya reverend. Kugu no tũkinyire ha reverend. Tũtingĩbatara hau. Tũngĩhota gũthiĩ kũu. Tũtirĩ na ngire cia gwĩtia na kũu. Kũu nĩ ya mabishop nĩguo tũngĩkinya he bishop. Ranyita. Cidevi tũraruta mbeca cia mbaũ cia gwĩkĩra mabati marĩa twagũrire Thursday. Nyũmba ĩrĩa tũraka maĩ mahiũ ya mũtungatĩri victim wa floods iria ciarĩ kuo last year. Koguo nĩ mbeca tũraruta. Na fiti ĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Cidevi fiti ĩmwe nĩ ciringi 36. Koguo tũrenda mũndũ ũngĩtũhe fiti cia 4/2 nicio turarigiriria. Koguo ri ũgũtũhe fiti cigana mũndũ ũgwĩtwo Cidevi. Fiti ĩmwe nĩ ciringi 36. Fiti ĩmwe nĩ ciringi 36. Mase nĩ andũmĩra ciringi 2,000. Koguo ri gĩthoreki ũhoro wa 4/2. Yes. Na mũndirikanie Reverend Mureithi na Pastor Garuya. Tũmene nĩo matũhingira harĩa hafi 4/2. Ona ndu haha ri nĩnjũĩ nĩandĩkire. Of course nĩnjũĩ nĩandĩkire. Haya. Mwĩra ndĩra kĩndũ.
Koguo ndikae kuriganirwo na mumere. Haya, turaruguria 3x2 feet. 3x2 feet ri iroima ciringi 25. Yes. Bao cia 3x2 feet imwe ciringi 25. Haha turarugurio ni mundu gwitwo Phyllis na Alfred. O mundu fiti, o mundu 10,000. Koguo icio ni fiti cigana? Ate mundu fiti cigana? O mundu 10,000. 10,000? Ugae na 25. Koguo ri eguo ni mathabu mahuthu haha. Minus 20,000 gushatigara 36,600 divided by 25. Tikirane siruga to irimuke mania gukwa rute kindu. Ngona ndibonete. Ndiye bona. Wa irimu waku to ndimuonete handu ni. Atoe dola. Ndiye kionete wa irimu guku. Ndi muonete. Kana hiya na ritwa ringi. I don't know ni egutwira. Eunice Gathundo tuhete kindu. Haya riu ri tuma kwi 3x2 ciuma fiti 2,000 na 300. Yes. Tweheria cia Phyllis na mundu gwitwo Alfred. Twatigia fiti 1,000 na 464. Wow. Na fiti imwe ni ciringi 25. 25 tu. Yeah. Koguo mundu ne hena na fiti 350. That is it. Kana igana. Maraga ikai. Maraga ikawega. Ungiheana riri tuone. Igana ne fiti 4. Magana mere ni nyanya. Magana mere ni nyanya. Ngiri na fiti cigana? Tuone. Ngiri ni 40 divided by 25. 40. Ungiheana fiti 40 iyo ni ciringi ngiri. Koguo atutumira ngiri no atuhe fiti 40. Ungienda kuheana fiti igana rimwe. Fiti igana rimwe icio ni 2,500. Fiti igana rimwe ni ciringi 2,500. Ko twatigia fiti 1,000 na 464. Nuona twarikia fiti ici kindu kingi ndiramwitio muthi. Indo ici ingi ciothe ri itikamumakie tuhena transport na ki tungi tutire na goro. Actually tiga mihuko tiga 50 kgs of nails cirauga 9,000 na facial body 25 na material transport 18 na roofing nails 12,500. Icio ingi ciena raithi. Wow. Good. Si Devini utuheire ati no igwira ati Pastor Mwaura ndona mwana kumwetha ati Pastor Mwaura ati ndonauga kindu ati araheana. Haya Pastor Mwaura ri tuone. Pastor Mwaura ni atuhe fiti riri. Tuone haha. Atuhe fiti magana mere. Yani atuhe fiti magana mere. Atuhe fiti magana mere. Na munyandikire handu ndikariganirwo. Acio ni andu atano ri. Acio icio ni ngucikinyia. Icio no nginya ciume. Si Devino pledge ni witekiretio by the way go pledge. Turetekire go pledge. No urute rucio Saturday, Sunday, Monday any day. Na nikitumure aruga tumure heno mene hindi mwico ororete. Bethe mo hindi andu mekoje kuri heu. Actually pledge kindu kiega turorete kuri hu. Pledge kindu kiega mwana itu turorete kuri hu. Fiti mwana ciringi 25. Okuruta fiti cigana mundu gwitwo Si Devi. Wari ho. Twatigia fiti 1,264. Nona twarikia icio ndie kindu kingi ndiramwitio muthi. Ni ucio. Fact yari kasi o muthi ni uguo. Ngiri mwana ki? 1,264. Nicio twatigia. Koguo fiti imwe ni ciringi 25. Ona we utari uratuhe kindu no heana fiti imwe. Ni. Na maka fiti imwe ni ciringi 25. Ni. 25. Kana uge kuheana fiti igire ciringi 50 tu uguo tu. Na njega. That is it. Kana uge heana ciothe ngiri 31. That is it. Na magana matatatu. Exactly. No heana ngiri 3 na magana matatatu tuhinge horo uyu. No gũbaruthi fiti icio ciatigara 1,264. He handu ndirehokera mwako wakwa kurika ni ndaciheana. Ndaciheana. That would be easy. So tugithia na mbere nguririkanie kuria Shilo Gardens tutigitie broti less than 10 na no wega nguririkanie turari uhoro wa kuria Juja Athi. Shilo Gardens ikuria Juja Athi tutigitie broti less than 10 na nditimwiraga kaingi tu ni mwirigiririe gwaka Kenya na ndikumwendika reji muno mwakiru ni wega mundu aguraga broti ego gake yakira
tondu kwina okora muingi urathi na mbere Kenya ndu ni maratunywo muno na makaiyo muno site-ini yes koguo handu haria hega ungicagura gwakiro na muciari waku nona ha turendia Shiro Gardens kure Jujathi na makane handu hega ungiakaga mwako gaku gaguikara na ciana ciaku na mathia hau Jujathi cukuru twakoria hau igire hena high school hau na hena primary kundu horiete ciana ciaku ire thia cukuru ku hena primary hau hena police post hena secondary na hena ciana nyingi muno makeria mugunda turendia 690 cash 790 installment a deposit of 150,000 no kore orute tafiti ciga no nake ngai akuringire kiambo kore kinya no wona deposit ya kuigirira guku so 0798008008 akoni kwenda broti imwe ku Jujathi thini wa Shiro Gardens tutigetie broti less than 10 na tunijui mutura mujo furuthi ndienda unjethere handu ingiaka please ako utura unjira gwethere handu ungiaka na niwe gutukia ni rohoro wa Shiro Gardens Jujathi this is the time deposit ne girigana na 50 jalirie kwa tukina 0798008008 Janet Ndungu aiga I will buy 100 feet thank you muno makiria mudu witwa Janet 100 feet ne biashara ne girigana matano so ugaruta 100 twatigia fiti giriemwe na igana ya 64 thank you muno makiria Janet no ngiuraigwa ni egofuru grace ni ya 100 feet by then ofuru nayo ene turafatara ando 10 ucio thire ando 10 no mama tuhe mundu 100 feet tuhinge tamaka ando 10 matohe mundu 100 feet tufunge hiyo maneno ando 10 matohe 100 feet o mundu tuhinge kana ando 20 matohe mundu 50 feet tuhinge ona kana mundu umwe oigani akuheana feet icio ngiri imwe na igana hiyo maneno tukwe tumemaliza na mbere ora huthira ngiri that by the way tiginyu ngiri that that's good so 0724 na mbere ora tumira ni 0724 511057 ira huthini wa screen yaku ongigwa ni go pledge shi devine jetaire pledge yaku jetereire ma kuni ure ni metereire ma hey oh yeah Mr. Maina ni amambiririe na 100 feet ona ndarigwa maseri ni feet kana bia we masi no tutigetie feet ngiri imwe koguo ongiuga ngiri na nduge ne feet tugo cieno watu no aturihira ciothe Mr. Maina ri niwe waturuguriria na feet igana rimwe iko tutigia feet ngiri imwe na 64 ne katene igana rimwe wow ne tugurire na feet igana rimwe wow thank you so much Mr. Maina thank you ndukire tabitha onake ati ekio toguo weka ekio toguo weka tondu ni tara kuigua ithua ngana atoigua atabitha jajo ne demumenyire wow ne investor yes Leure ngiri no yori ari ya mundu gwitwo Sima Senjeri ri ni atumiti na ngihani gatumenye ni fiti cigana divide by ni fiti 40 ni 40 fiti 40 thank you so much Sima Senjeri twatigia 1024 feet ngiri imwe na 24 ndirabatara andu 10 mahe fiti igana rimwe o mundu ohoro cio koro rimwe ucio thiru no ngigo ni kuheana fiti 40 fiti 50 fiti 60 tutikogirete maina ajiri haha kuheana igana ni tihwa kiambiriria ndu andu mafuro uguo ni twambiriria ino ni grace ya kurikiriria to ni kurikiriria turarigiriria by the way ino ni grace ya kurikiriria ni twambiriria na 100 feet ni Mr. Maina riko go tutigetie 1024 no surona kana afuro na grace yo riu ta imagine andu 10 tu matuheo mundu fiti igana rimwe hiyo maneno tumalize just 10 people na no iguo na we hau fiti icio ngiri imwe itigarite ni ukuheana we wike tutikuhingiriria ona no uge ni ukuheana nuthu ya fiti icio fiti 500 matwiro tutakuruhusu koguo na bere orora hau screen ni no uge faruthi ni ndi kwenda horo wa fiti he mecumari ndone roi maciringi 250 icio mwekira hau screen ni guheana yo
imagine ukiheana ciringi 250 ukarugamĩrĩra mĩcumari yeah. No ũgebaruthi ndũreke ndũgamĩrĩre transport na ndĩrona tarĩ ciũ njega na nini no ũgebaruthi 10 packets of rubber washers 5,000 reke ndute icio ũkũguo ikara ũkĩng'etagia hau screen-inĩ yes no menye kĩrĩa kĩngĩ ũngĩongerera tũtigĩtie ndĩrenda andũ 10 mahe mũndũ biti 100 rĩmwe andũ 10 mahe biti 100 rĩmwe maneno kwetu mamaliza si David enda upledge ni ndigĩrĩire handũ ũrapledge nĩgetha mũcara wonga no gũtũma tũmenye mũcara no ũkĩriganĩrwo ũtapledgete no ũpledgete ũgwetete hena ũritũ ũgwetete hena ũritũ koguo 0724511057 0724511057 fiti igana rĩmwe ona ũngĩgota fiti 50 kone kaja gũfurwa kaja gũfurwa ani ndĩrona na kiuga kaĩ thutha atĩa nĩkĩ ndĩuga ndĩakona kaja gũkũ Keri fresh gũkũ ani nĩ atũhe fiti igana rĩmwe thank you so much twatigia andũ kenda andũ kenda peke yake watu 9 itaba nĩ cenjie gũfuta itaba nĩ cenjie gũfuta igana rĩ gitaba kĩu nĩ kĩanjie gũfuta that's good no ũngĩgũtũhe fiti igana rĩmwe na ũngĩbũrwo na grace ĩno ya fiti igana rĩmwe nona ina maciyo thĩinĩ ũrafurũĩra maciyo-inĩ nona ina maciyo thĩinĩ igwe rĩu wangĩigua matino rĩu nĩ mũrata wa rĩrĩ wa CEO ũyũ no nginya ũyũ nĩ producer ũyũ nĩ mũrata wa CEO nĩwona acagũra atĩ 1 packet of steel nĩ ya 250 na rĩu menye ndũngĩmwĩra ndaheanĩte kĩndũ aheana te othe rĩu menye CEO apikaga ũguo nakũigĩra kĩrĩa itemu yehera atĩ na nĩma gũtirĩ mũndũ ũkũmĩoyete ũkũmĩona haha na nĩma item number 5 nĩ deftia no menye andũ no mekũmĩona na matikũmĩoyaga koguo matiga complain Ngai no mũrathima nĩguo tũteria item ĩmwe that is it weheria item umenye woya item ũtiranora price ta item item ĩyo nĩ after ona kũrĩ igũrũ nĩ kwamenyeka nĩ weheria item ĩni ũgũtũma mũndũ ũngĩ kũftia item namba 6 rĩu ningĩ ndiyo yahĩtũka Mr. Maina atĩ nĩ ũngĩigua ũgĩtia item ĩyo nĩ yake nĩ andũ aroguo hata kuongete 100 feet na item number 5 andũ angai tũrenda just 9 people andũ kenda matuhe 100 feet no ngĩtuhe 50 feet no ngĩtuhe 50 feet ciroko igana koguo no gabaruthi ndinahota kũheana igana keheane nuthu ya 100 feet heane 50 feet tutigĩtie 924 feet 920 no umuthi kwanja riu umenye umuthi etagwo inclusivity kana etagwo atia tomeka etagwo atia thirikari no itweretwo yake thirikari no itweretwo broad based umuthi bao cia koci broad based nginya hunjia arĩa matarĩ haha nginya investors arĩa matarĩ haha othe mena thirĩ na matiramenya arĩa marĩ ona matirĩ nĩmeranire kĩndũ no matiũĩ thank you Sima Sejeri njekire mathabu na ngirio na cioka fiti 40 thank you mũno makĩria kana chere wa kutype atĩrĩ kana ithu tũra understand arauga kĩnĩa no ndarauga ngiri ĩmwe arauga eranire ngiri ĩmwe kana fiti Sima Sejeri ugane shillings kana nĩ feet ha nĩ ndĩratukanĩrwo ndũgakorwo nĩ tũrĩkĩirie ũhoro na ithuĩ haha no gũcituragwo tondũ niĩ ndĩreciria ta arauga ũguo kana Sima arauga atĩa Sima Sejeri tauga ũrauga feet kana shillings tondũ hau ndĩ understand tondũ aratũrikania nĩ njĩranĩire ngiri ĩmwe ũragweta 924 akauga njĩranĩire ngiri ĩmwe ũgatukania no ngarigwo atĩrĩrĩ aramaanisha Royce wa maitha tũhe kĩndũ arauga nimechelewa kutype okay type wataka kutupia kitu tukorarora wewe hai iguru ngiri ĩmwe ĩno nĩ ĩratũmeke ati Sima sere taratarĩria thathaũra Sima niki Sima turene shillings kana feet tau niĩ ndĩreciria tarĩ fiti haha Sima Sejeri tatagweta hau thathaũra hau thathaũra hau tumenye nĩ atĩa so far tutigetie 924 feet yes tungiona andu acio kenda matuhe mundu feet igana rimwe we are done kana mundu mwe ngiri 23 na igana mundu matuhe ngiri 23 na igana ngiri 23 na igana tuko turikitie ho ningi na ngiri 23 igana cio no ngerere by the way no ngerere
So nitawapea 250. Thank you. Atiriri Lois wa maitha tutinanyita ne ciringi 250 kana fiti 250. Tũrari horo wa fiti. He. Kana mena si message mathathaure. Eke mathathaure. Ni shillings kana fits. Tauni de cia fiti. Ni ndina kionekire ni. Lois wa maitha no kwa hari ha producer hari ha 250 riu. Ndira makana ngoni hau. Ai. Akatha thauriro. Baire si mase na reisi magiari ari. Mathathore haha ari. Twake hinga. Oh. Patience Boro, me 200 feet. Wow. Thank you so much. Wow. Patience Boro kwa arutira andu eri. Arutira eri by the way. Arutana arutira ongi. Roisi ni athathaura. Oni athathaura. Ni ciringi. Oh, ni ciringi 250. Na bathi peka maketo riri. Tutigete feet 724. No na arutita 250. Akiuta feet 25. By the way, wow. Yes. Na torifa kwa ni feet nyingi. Yeni. We ni feet nyingi 25. Thank you makeli ya Lois. Hi Farodi, I pledge item number 5. Item number. Wow, thank you so much. Okay, osho inbox yako. Wow. Thank you so much. Ile ya ngiri thatu. Niyo ya ngiri thatu item number 5. Number 5 ni agina matano. Eno, asa. Eno ha. We ararora haha. Tiga korora haha Farodi. Oh, ni ndio hata ndio. Haya, okay, thank you muno makelia. Thank you so much. Item number 5. Kugo producer heri item number 5 please. Item number 5. Na item number ne heri. Heri item number 5. He ngiri yoka hau. Haya, ndina ciringi ngiri 5 na tata ni kuma kwa Royce. Amotige Royce nimetuma. Okay, sawa. Ngiri 5. Haya ndina ciringi ngiri 1 kuma kwa Ani. Ni cicio. Haya ndina ciringi 250 kwenye mwireta DTB. Sawa ni cicio cio cia Lois. Haya ni kuri na ciringi ngiri 5 kuma kwa Janet. Icio ni tugutarite. Basi okay. Good. Kio tutarite riu ni ngiri ino na ngiri 5. Ici 6000. Ici atu mwana Lois. Ngiri 5 ciena kire. 6000 divided by 25. Icio ni fiti magana meri ma 40. Yes. Thank you so much. 240. Twatigia 459. Wow. Patience Boro ni joni gutuma ciaku we di get out. Ni joni gucikia. Patience Boro. Aya na fiti magana meri. Wow. Muno na ndaturekagia. Gutire hindi aturekagia. Actually andu aingi haha ndirona matiturekagia. Asa. Twatigia fiti magana mana ma 59. Tuhinge umuthi. 459 feet. Tuko tukihinga. Na mbere uratumira iri hau 0724 511 057. Yes. No ikaro kinyatagia house screen no na kuri andu marwa house screen ni. Tayu no na mwali withi tumiri ara item number 5 house screen ni. Yeah. Koguo ukaro kinyatagia house screen ni. Na kabesa city nyingi Farodi. Stekinyete ngiri 12. Ngiri 10 magana. Haya, 459 ici. By the way na mundu mwagi to fiti cio cia tigara 459. Agikiwa ndatuma ngiri 12. Ungituma ngiri 12 na waturikiria fiti ici ci haha. We nawe wikare ukingatagia screen-ini no tuhe item number 4 ni ngiri 3, item number 3 ni ngiri 9 na item number 2 ni ngiri 25. Na pasta mulisema anatoa ngapi? Pasta kile tugire aruta ngiri 5. Mena Reverend Murithi murugi 5. Tugiri 5. No murutire by the way. By the way. By the no rutire muhunja no hunja cio ndagweta othe. Hena Pastor Mwaura, hena kwa Joshua ni garana riu. Ni garana. Cira wewe kuhoro kijamai. Hena Pastor Mwaura, hena Reverend Murithi. Yes. Yes, koguo ugera ko marutire no muri na Pastor Garuya no marutire. Actually all the maruta githano. Good. Tutigetie 459 feet. Na icio ni equivalent to ngiri 12. Thank you muno makeria Lois wa Baita ni cia tukinyira. Thank you muno. Barikiwa sana. Tutigetie 459 feet. Na nona nyamu cia ruto toto deci tuko tutigetie bag ino ya mehu 50 kgs na material transport na fisher board
Official board. Na nĩ njũĩ icio rĩ rĩu nĩ kuga no ũkore mabati ma rĩu na mbao ici ikĩhũrwo next week. Ũguo after next week rĩu tũguo nĩ ũkorwo rĩu tũgĩka plaster. Loisi wene gũtũma ya Pastor Ngaruya. Wow. Thank you. Nitatume ya Pastor Ngaruya. Thank you so much. Asante sana. Thank you much. Item number 4. Lea wabu item number 4. Yes. Thank you so much. God bless you. You know, I agree that. Wow. Ya agree sigana. Ya agree that. Thank you. Producer heri item number 4. Thank you. Ikara imukoro house screen ine. Nigetha no uge we okwenda kindu screen. Penina karibu sana ugana ingira. Ya Kenya. Penina Benjamin. Penina Benjamin karibu. Wewe ni tu. Karibu sana. Karibu sana. Ndo karibisha huko. Na ndari woneki utakogwetete mapasta na ningeritirwo na ni ndona ta mapasta marautirwo ndari woneki utakogwetete ndi pasta na ni hujirio mothi nitwe we host kahauma na gitambaya ndari kahauma na gitambaya na ate grande cia pasta Ngaruya ni 10,000 riu ri aya Royce aya ni saba ni ona dikirege Royce ni akiruta 5,000 nawe grande cie utira Pastor Ngaruya 5,000 ati oiga Pastor Ngaruya tukamuhuthia ni 10 agu ni kuruta 10 tuthie kuwa alta 5 ni saba in short ya kongorigana grande cio akuga tiriri ati ariona thire wa 5,000 adakoma haya grande cie murutire icio 5 umenye ndo cio tuiga mena mathiri ha matioi ona matiraneire ni thitu cidikireire kio ni thitu dikireire gukio ti ati ona ni muhoi tutigetie 459 feet tamaka turabatara o andu ana na nuthu ona mundu muno wina uta 10,000 icio thire mundu muno wina kwena 10,000 icio thire komne igiri ikomne mwana agiruti ikomne mwere cio ndagiama na mass 75 by the way ndagiama na mass 75 kana andu ana andu atano ana matohe fiti igana atano tohe fiti 59 that's it period tuko tulikitie na namba ya thimu haha 0724 na tugikara tugicokageria ngatho andu aria matoheire cia mabati ni turagurire mucie matigitie ku deliver site na tugutie kora cokererio site igucokererio mbao cia gurwo nigetha ciambe ciikirwo nigetha mabati riu marehwo no ni mari ni gwikirite message yo haha ya kuonania ni mararehwo haya he mundu igwa kuheana fiti ngigana rimwe nigetha tunyihie ici 459 tutigetie 459 fits nigetha tuko tukirikia 0724511057 na twina dakika cigana twina dakika less than 15 niguo producer twina dakika less than 15 uko tukiona twina dakika 10 twina dakika 10 peke yake kuona 459 fits na Royce ni atoma ciake okay thank you 5,000 cia Pastor Ngaruya thank you so much na Royce ni atoma 250 no cio uyu cio ni Royce uri ungi okay good thank you so much Royce yari biasha nyoni cia Kenya asanteni sana good so tuthiete wega 0724511057 ku atoma ciake Royce wa gwina atoma cia Pastor tondu atoma maita meri cigana 5,000 okay all right okay good ndanyita ine mane kugutariria sorry ya berithano na isingewa ithano kenia andu akai tutigetie ndagika 9 sorry tutigetie ndagika 9 na turabatara andu ana matuhe mundu fiti igana na ungi wa gatano tuhe fiti 59 kana mundu mwe tutumire 10,000 tuko tutirihete so we hau na ni ukuhota gwika guo 0723511057 tutigetie fiti 459 fits 0724511057 no ngigitamba kiruma kiu mwena wa murutire hau aya hena riri ketuigwe
Mundu kurutete item number 5 ira yuma 1500 ri. Tondu ndona ta tuma mbeca nyingire ke anyandikire anjire. Oh. Okay. Tondu item number 5 yuma 1500 hari akiria na ndona tuma ngiri cigana tuma ngiri 4,500. Oh. Ya hope newe. Oh. Tutigetia 459 feet na feet imwe ne ciringi 25. Koguo ngetohe ciringi ungetohe feet igana rimwe no tukene muno makiria andu ana matohe mundu feet igana rimwe andu ucio korwo ngithii urikiriire oguo na ria ni atuhe 3,000 na igana ria 90 ha huma na mundu retwo ria item ucio no heani item number 4. Leo ucio no item number 4. Okay. Atoma bisiona 3,000 na igana ria 90 niwe ucio niwe tondu item uyo yuma ya 3,000. Haya, tutigetie ndagika nini muno makiria. Tutigetie ndagika ni cikana? Tutigetie ndagika 5. Andu agai tutigetie ndagika 5. Tumebakisha dakika 5 peke yake na rĩu ndagika icio 5 nicio turenda kuhuthira. Icio nĩ nyingĩ. Icio Kĩndũ na cianyiha ũguo. Ici 5 rĩ akĩrwo mũndũ mũkondeka ka message hingai. Koguo ri mundu gwitwo miriri tukiassume ni atuhe igana tondu atuma na extra 2500 na 2500 ni fiti igana rimwe. By the way tokona. Tobe tuasiumagia uguo kamwiri atiketi. No metundira na wetekio. Ni no etekio. Na wetekio. Wetekio na wetekio. Nikindo ni atuthikiriria. Ekura item 4 and 5 na riu tondu hidio 4 human 5 human record kuririkana. Ekutageyo ya ithatu na 15 na tondu ya ithatu ni arutwo ri ndukamake mundu gwithumiri witu ni ingiro handu cioka na fiti igana rimwe tamaka cioka na fiti igana rimwe twa participate mwana witu na akabodi-ine kareke hari twatigia 359 tutigetie fiti 359 andu aitu na twina ndagika 4 minutes 359 feet fiti imwe ni ciringi 25 mundu makataitwe fiti magana meri turiki horo uyu nogi fiti 159 kana mundu mwe tuhe andu atatu matuhe fiti igana rimwe kana mundu mugenda hana ngiri 9 kana mundu mwe hana ngiri 9 cio thiri tuko tuhingite o muto no hingaga ri muthi ndarahinga wa muyu na ni tuhingagira arura guku thiini ari o guku guo guci arathia kahanga andu magoka umuthi arathia kahanga andu magoka 0724511057 tutigetie ndagika ithatu andu wa Ngai na riu ndagika icio ithatu ni nini muno tutigetie fiti 359 tutikae kunoga ria turarikia na makane kurikia turarikia fiti 359 kana imutiga pastor Garuya na thire tone arutirwo mutikamwone arutirwo tuhutire witekio ule wa Gladys aigire arute 10 koguo ri tune maito kuona nake handu umuthi mena series ri koguo ati ndakero ni arutirwo thitha nacio mafiti cigana githa nacio mafiti cigana ici ni nyinge awe na mbere cuma ciena haria hau tucirutira ni ha icio githa no ndirakine umuthi kegoni awe icio ngiri fiti magana meri ni magana meri igikore twari tutona metatigia fiti 159 icio ni ndiramwitiria andu Ngai icio ni ndiramwitiria ndo ndangirihirwe wike ndaruteirwo ana Joyce waria guku mundu wake waria just join Faruthi will send 5k kesho please all right igwe ati tureti nimemwambia ona utiramaka Royce ni sawa no riu ri Joyce ikugikwasania batu 5
Koguo turutire icio magana meri tukwambite gwa cia Pastor Ngaruya. By the way, twagitigia 159. Twagitigia 159. Royce ni akumwirite. Mwitirio ithano na nigurutire. Ngai. Ya ngai. Royce nduri mundu mwega. Ni mwega no nduri mwega. Ere thagio, Joyce thagio no atukwamura. By the way no atukwamura. Twatigia feet 159. In short twatigia mbeca cigana? Ki mbeca. Twatigia ciri. Ciringi 3,900 icio ni 4,000. Kiri 4,000 tu. Yeni. Twatigia feet 159 kana ciringi 4,000. Tuhinge. Mundu mona arutire aciheane wike. Grace yo ya kurikia mioyo wike. That's it. Imagine Grace yo ya kurikia umioyo we wike. Yothe. Na thengio Joyce Ngugi na nĩ njũĩ he conversation turari nayo na tutinarĩkia. Ndĩrathire gũkũhũrĩra ũtukũ, ndĩrahũrĩrwo, ndĩrariganĩrwo, no nĩ njũĩ nĩ gũkũhũrĩra. Tondũ we'll have some more time ndarĩkia show ĩno. Yes. Wayaga hey go na thimũ nyingĩ hwaĩ-inĩ. Imwe igakiria ndagĩka iria ngwendaga twarie. Na tuona yaku ndamenyere ona ndagĩka cigana ona. Nĩ gũkũhũrĩra mathaa-inĩ macio ma kĩndũ thaa 4:05 mathaa ma Kenya. Haya, rĩu tũtigĩtie igwe. Aba tige ati repet kia fasa toe nusu. Haya, na wewe utamtolea nusu. Utamtolea nusu. Taigwa ati tauno ni tuigire ati ndikiria muno. Uno ko ndaigiriro. Mr. Maina ni aliki I tap that Grace. Wiko nega I tap that Grace. Ni no ngomenya sio no arioka. No ngomenya no arioka. Ni ngomenya sio no arioka tando. Kwaje haria ugire ati. Ona penile beje meri gane gatoma githano rucio. Thank you, we welcome you. Thank you. Nona yucio githano penile agatoma. Nona ciguka ha. Nona haha ima na item number 3 ya 9,000. Heko hatigetie 3,000 item number 3 ikorwe kiehera. Kwisha. Go mundu ungi erutire ethe 3,000 item number 9 niyo yambiririo ni Penina ri irikirire. Kugwe kwa we hau tume 3,000 Penina agituma ithano rucio. I mean ona kenuthu kero icio koragia ri no agitume tugikio haria. Giki kugaga ati kiria ri ha kugaga ati ndute nuthu ri ekwenda kuruta kinuthu kiu kingi. Bethe tatuira no isikane ukwenda kuruta kinuthu kiu kingi ya tumenya hau ule tugucira. Ni ndu wa item icio cia screen-ini. Thank you. Wow. Haya, yani na juge atiriri. Nĩ twarĩkio mũthĩ. No njuge hena indo cia murona hau screen-ini, material icio nĩ igabatara gũtwarwo site na nĩcio irĩhĩtio 18,000. Koguo in short number item number 1 nĩ 12 rĩ. Item number 1 nĩ hera. Item number 3 rĩ yatigie 4,000 yehere. Koguo twatigwo na item number 2 na item number 4 na item number 3 4,000. Koguo ũngĩigua nĩ ũkũheana 25,000 kana ona nuthu kana kĩrĩa kĩngĩ ũkũigua nĩ ũkuongerera wongerere thutha ũyũ tũgũcihũthĩra thĩinĩ wa item number 4 na item number 2. Rĩu item number 3 ĩtigĩtie 4,000 na rĩu nĩ item nĩ wetwo item number 2 ĩtigĩtie 4,000 nigetha ihũre tondũ nĩ tũkũheo 5,000 nĩ Penina mũthenya wa rũciũ. Yes. Njokie ngatho mũno makĩria kũrĩ ahunjia othe arĩa ma participate arĩa moima haha na arĩa matoima haha ma participate ithio kĩa hinya. Thengiũ kũrĩ investors othe arĩa moima haha marũgamĩrĩirwo nĩ Mr. Maina na arĩa matarĩ haha arĩa twakuithia mĩrigo ngũmera after haha. Njokeria ashirika itu othe ngatho arĩa maratwĩrorera na arĩa ma participate whether waheana fiti ĩmwe kana fiti 1,000 we really appreciate. Kiu kinini waruta kana kiu kinene waruta Ngai aroki multiply. Na ni undu wa kiugo kia muthenya wa umuthi kwa heta me kuigitwo maundu-ini maku Ngai aro mieheria immediately. Niguo guo may God bless you so much. Bao cikuonekana ri no twage mundu gukuithia ngiri cio 18 no twage physio body cio ya ngiri 25 koguo ne kuga next week tũguo kuona bao site na mabati magikirwo. Uhoro wa engineer na mafundi macio nĩ tukamenya baadaye. Riu engineer mtwaza engineer ngamwira umuthi mwikire tutigie kumwa kwa sababu tie twamure ona dio. Ile twere gwa engineer no cio twatumaki twina material engineer ndangimakia. Riu uhoro cio nĩ mwega mũno njĩtĩkĩrie tũrĩkĩrie hau no tũkĩrĩkia njokie ngatho cia mwanya kũrĩ nginya Reverend na andũ othe ma participate muthenya wa umuthi. May God bless you so much on behalf of Farodhi wa Thayo TV. Asanteni sana. Iyo na request tura make. Muhunjia no aremwo ni ku make request iyo. No ni nda make mukamĩamũkĩra na mũgeka ũrĩa tũiga. Ngai witũ mũrathime mũno makĩria. Bao ciĩkĩrwo na mabatiri. Tũkũingĩra rĩngĩ plaster na dirisha na mĩrango.
na thitima na mai undu ucio tuka tutirihite pati iria nene irare mabati na mbao icio urona nona plaster no thimiti na muthanga uma mai macio na tulia hekirori kimwe koguo tutiramaka muno na thimiti 10 na thimiti 10 tulia he plaster ne ajitie riu uguo that is it kone turikiti iguru university engineer we ucoka site ndo ajiza kugeita murathime muno makiria. May God bless you so much. Asanteni sana ndikiririe na kumuririkania kuria Juja Shilo Gardens kuria Juja athi tutigetie less than 10 plots ni ndiracigota ni cigana no hari okaigua to hurira ngengere umenye ni twakwirite less than 10 plots na ciroima girima taratu manaite. That is cash installment 790,000 deposit ni girigana ria 50 we otoire wethaga handu ungiaka mucie wa guikara na ndwendaga guthie gicagi na ndwethaga handu ha guikara ni ngugutuma Jujathi na ngwire haha Jujathi shopping center hena high school na hena primary school hena makanitha maingi me hau iguri thiaga kanitha ku hena police post and everything. Koguo we woka ri mai magereire haha project ni itoja na ne njirigire koguo na Mr. Maina ne aheanire mundu wothe uragora guku ne aheo kirori kia mahiga ani imagine gia kwambia foundation umuthuri tigana sio ndaritheru ta mundu wothe uragora guku ne aheo kirori kia mahiga gia kwambia foundation tuturamoni guku ni gwa gwaka ukawake muci wa guikara na ego nira herori ya kwambia ri taure jina ni investor guku Regina ni party ale mari guku nge ona muyu ona akiruga guku kwaria muno no muguku ni muciro muyu so girishu igana ria 50 ni jutu mwisho wa mwali niguo turaingira please igirira deposit yo kuku ngwihokere Ngai nigetha witikie tameno ni yeherio ri matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle Dockside na makĩona ta yathakara no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Hũgũrũrũ-inĩ cia barabara ya Thika Superhighway nĩ rĩingĩrĩro rĩa Juja Town rĩrĩa rĩnyitithanĩtie matũũra maingĩ ma Juja hamwe namo nĩ Juja Masto, Juja Gashororo, Juja Farm, Juja Athi ona University ya JKUAT na mangĩ maingĩ. Agĩkũyũ aingĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciganĩire ikĩgũra Juja kuona no kuo gũtigarĩrĩire tĩri gĩkũyũ-inĩ na nĩkĩo Maliland Realtors Limited tũrakũrugũrĩria Shilo Gardens Juja Athi nĩ 9.8 kilomita na ndagĩka 4 kuma Juja Athi Shopping Center. Ningĩ kwĩna maĩ na thitima. Gũra kaci rĩu gwa thogora wa 690 ũrĩhe na mĩeri 2 kana 790 ũrĩhe na installment ya mĩeri 4 wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 200. Thogora ũyũ nĩ title inclusive. Aria na barũthi ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008 kana CEO kugerera 0720 203 721. Maliland, title no nginya.